Aya gathoshe mwanya mwiroreri wa Muthingi TV ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ na ni twacokereria ni kuga atĩ rĩu tũkana ikereka rĩekere na rĩa kũrĩ rĩu tũko twĩkereria maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na marĩa tũngiuga atĩ nĩ marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation ũhoro ũrĩa ĩhete warie ti ũhoro ũngĩ no ĩndĩ nĩ icera rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo President William Samuel Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maũndũ matiganĩte na makĩria reke ngũrũgie gũthomera some of the things iria tũngĩkiuga atĩ nĩ irĩkĩtie gũtamanio. Wa mbere nĩ atĩ President William Ruto state visit nĩ irĩkĩtie kũrehera bũrũri kĩndũ gĩgwĩtwo grants na iria tũngĩkiuga nĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 600 project iria itiganĩte arĩ hamwe na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ tũhetwo kĩndũ gĩgwĩtwo 16 helicopters iria igũteithĩrĩria harĩ gũcokereria thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa kana regional peace and security. Bũrũri wa Kenya nĩ ũhetwo mũigana wa 291 million iria itanyĩtwo kũ improve geretha citũ kana njera citũ ti geretha no ĩndĩ nĩ njera citũ. 924 million itanyĩtwo gwĩka modernization and professionalization of the National Police Service. Koguo nĩ gũkiuga atĩ nĩ cia maabitha borithi na gwĩciria nĩ gũthomeirie ũhoro ũcio wĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mũigana wa 5.2 billion for democracy, human rights and governance program, 198 million for the support towards electoral reforms ahead of the 2027 elections, 561 million for anti-corruption, kidogo gweto 477 billion for 6-lane dual carriage ya kuma Nairobi guthie kuri mwena wa Mombasa nĩ gũkiuga atĩ nĩ expressway ĩrĩa ndagũtarĩria ĩrĩ hũthagĩra 4 to 6 hours. 22.8 billion investment plan na Coca-Cola to gũkorwo igĩthondeka mawĩra 3,000. Microsoft to invest 130 billion for AI models na kĩndũ gĩgwĩtwo KDF soldiers to be trained in US military, naval and air force kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States. Macio na mamwe kana nĩ imwe cia iria tũngĩkiuga nĩ benefit iria ciũkĩte na mũndũ gwĩtwo ti President William Ruto kuma icera rĩake kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States of America. Icera rĩrĩ ta rĩrĩ rĩatabanĩtio rĩngĩ mĩaka kuuma mĩaka 16 mĩhĩtũku na makĩria ingĩkorwo itahĩtĩtie tondũ state visit ĩngĩ ĩrĩa gwĩkwo nĩ wega ngorwo ngĩgũthereria yekirwo oga tenewe ni ino wekete state visit no gũcio nĩ president wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa yekito 16 years ago kwa ni kuga mwaka wa 2008 ni President John Kufuor wa kuma bũrũri wa Ghana niwe wekite the last official state visit. President William Ruto ekwa mukirwo atia ma president akuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa mekuga atia ririkana riwa anegta gũkorwo na ngucanio gatagatĩ ga bũrũri wa America na bũrũri wa China nĩ amũrũ mabũrũri maya merĩ nĩmo monekanĩte gũkorwo makĩendekithia gũkorwo nĩo megũthamaka gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. In fact, President akiaria nĩ araugire wega atĩ itanya inene ona rĩrĩa mangĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ marũni maingĩ marĩa me mabũrũri-inĩ ma Africa nĩ twakorwo tũkĩoherwo nĩ gũkiuga atĩ ciugo icio irerekeirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ amu China nĩyo ĩkombithĩtie mabũrũri maingĩ mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa na marũni marĩa maingĩ biũ. Macio no mamwe marĩa tũgĩtanyĩte gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ no mbere ndaya nĩngwenda gũkũririkania atĩ kambuni ya wendia wa mabati ya Atlas Mabati nĩ marakwĩra me haha nĩ ũndũ waku. Nĩ kambuni ĩrĩa kwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe kuma mabati ma glossy box profile, mabati ma versatile, curved tiles, mabati ma Roman tile maro hamwe na mabati ma box profile nĩo makĩrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno na makĩria rũcinĩ rũrũ. No ũkorwo ũkĩanĩria nao na makĩria nĩamo marĩ kũrĩa mwena wa Ruiru barabara-inĩ ya Kamiti Road thutha wa kinyĩro kĩa maguta kĩa Rubis petrol station. Namba ya thimũ nĩ 0743444419 kana 0743444418. waranĩria nao nĩ megũgũteithĩrĩria na nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩteithĩka. No mbere ndaya reke tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio magĩkorwo magĩtũgeithia kumanagia na hau twambĩrĩrie ndereti itũ ya rũcinĩ rũrũ. Karibuni sana ageni akwa nĩ gwĩtĩkĩra gũgĩũka gũkũ rũcinĩ rũrũ kamwe kĩgaka mũkũgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV. Twambie na mũndũ gwĩtwo Paul ũgeithia mwĩroreri wa Muthingi TV rũcinĩ rũrũ tutanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa TV na itũ twendete mũno nĩ TV twendete mũno nĩngio ĩtagwo Mũthingi
Nitukena muno ria gukiroka guku Good. guku ndikira mugeni ndio mshukwa gokagoro guku na igikona mawe kugagora ndigike makato ndigigotha taitana mukoro gato kugikire mugeni nie mundu njitagwo murimi wa Chege jamba ya wira Good. najua kaingi nyimete itura ritagwo Githokoni turaritagwo makoho wa dia Githokoni consider ritagwo Gatundu North na ni kodo najua ni kodo tutiganirio muno ndiganagirwo kuga kwa muda wetaka Gatundu North bisha yoka in the mind kwa ya Sodom na Gomora kodo gutiganirio muno nikyo ni rakwa kaye ko niko nyumete na nikira rigo kia mohwa ni kodo makejigo makimenye kugera gyumete nie njuka wega muno ngainya kindeithire ngigithoma na njeretwo ni maito witagwo Njoki na muthuri wetagwo Chege no ni akihurukire na nejigwa ngithia andu muno ndokora gwito kwita makokoho Miri kundu gwito Gakoe Gachege kundu gwito Kerethwa itura riu riothe ni kundi andu matororagira no muthe ciri ni kindi kinde maciire na ni marerorera na areme TV ni marakiona ni kwenda gukimugethia muno na ndukona discussion ye mwejeka muno discussion ina ki muno na riu guciria na ona muthe gitarite gatarira te ayuthia Gatundu North ni meyukiriirie na ndi ayuthia Gatundu North ndio tukiri haha ni tukwa tukiaria maundu 1 2 3 na ngai nijo nya gutaithia na and what we are going to speak here is going to make a change at the end of the day. Asante. Ndi mukenu muno na ndi harije tukirunga ici. Thank you. Karibu sana mundu gwitwo Soro manguru shine ruru kuku kwa Muthingi TV kama kigaka ugithie mwirore witu tutanakiambirira retitu. Gaithe kamwiroreri ngatho cia mbere njokerie mwathani ngatho ndu wa tuhe muoyo muthenya wa muthi. Good. Na nigetha tukorwo tugikinya kundu guku njoke ndimucokerie ngatho ni undu wa gutuhe kanya gaka tukatwariririe maundu megie bururi wa Kenya tondu tukona bururi umwe tu tutima bururi meri ni umwe na bururi uyu direction iria gutake ni ra influence muno miturire itura turi huraga biashara correct na uria future ya ituri ukorwe hana dire andu Gatundu North muthi mugeri gucia link yo twekera tondũ ko tukeriria maundu maingi muno maria inyue muwe na maria megukwa magiteithia Gatundu North nitukorwo tukimathathaura na njira ndikumakiria correct ndimucokerie ngatho na ndimwire mwikare mwitini. Aya, asante. No tutaraingira horo yi Gatundu North he haundu wa hutia uga ati bururi wa Kenya no mwaka twaririo ria kuhana na uria maundu mahana kiria gikutha ici twambirie ni icera ria mundu gwitwo President William Ruto kuria bururi-ini wa United States. Mundu gwitwo Soro icera ri ni kiria turehera kuringana nawe ni icera ria thiku ithano riri tugitwa kuriariria na njira ndikumakiria thini wa thi ni hari kindu gitagwo geopolitics na geopolitics nicio riu cia play nicio cia happen through ici wakora thini wa thiri thaisi andu mohigeire maundu ni moya ati mabũrũri maganĩtio rĩu maita merĩ twaria hĩndĩ ya mbara ya Second World War ni kwari na mabũrũri ta Faranja arĩa meganĩtie na Britain nĩgetha makĩrũe na Germany na Italy mabũrũri marĩa mangĩ no rĩu thaa ici tondũ ĩno nĩ mbara ĩra involve thĩ yothe rĩ na nĩyo tũreta geopolitics wakora America mena mabũrũri marĩa mara sympathize kana maria mara front agenda cia America na Russia na China ri makorwo mena mabũrũri mao maria marendikithia agenda cia cia China riu bare no ri igathi ugo eka atia ikaneneha na ikahutia mabũrũri mangĩ ta bũrũri ta wa Kenya na niho riu twekora tondu no akiona riu ona Ruto ni akoretwo akiaria uhoro wa South Africa South Africa ĩ mwena wa BRICS nacio nĩ arĩa magisympathize na Russia no riu haha ko riu Kenya nĩ ta mũhiki uratunya uragucanirio America nĩ irenda tondu menye gutuika bũrũri wa Kenya strategically to positioned ithuĩ to control economy ya East Africa na nikiona nginya ciringi itu ni very powerful thaisi ungithie duka ukugura mugate ciringi 50 kana ciringi 60 ungithie kugura mugate Uganda ni kindu 700 kana 600 uguo ni mugate ya Kenya ni very strong no oguo twina significance nene even in the economic world no uguo tra attract attention nene kuma kwe mabũrũri make manaja riu kona riu America ri of course makire na agenda ciao riu okorwo ni human rights makenda ku emphasize muno uhoro igi democracy tondu America foundation most of the foundations in America ni maundu megie democracy na riu
the Russian powers ile na China re makiro na agenda ciao cia communism yes no horo igi go control economy ya Africa rukiro wa China gutikaga nio makombeire andu ingi muno Africa countries yes ona hindi kwa tuka China nime gwaka barabara irakeraniria Africa yothe kuma kuria the South Africa yuke ikeire mutito wa Congo ithie nginya North Africa na on America matire ma attempt weka that kind of a project correct ruko na ru ha Kenya ruto tu hau gatagati good mundu gwito Paul twari horo icera ria mundu gwito President William Ruto kuria free wa US gokahinda ka thiko gwicire ne thiko ithano uguo kurigana nawe niki twateithika kana ni twateithika kana na maburi mangi matuku ate especially maria megitaro-ini iki kia Africa gwicire atiriri nega tutararia muthikiriria abe akimenya atiriri no gutuka ka America ri muthenya gwetwa ri handa kwiraga America ni makona kindu gitagwo reserve currency ya the ngima 60% ya trade ri happen ga the ngima ri huthagirwo in dollar yes and kana America ni hata go sanction Russia on Russia being a big economy US ni hata go sanction China ni hata go sanction Iran ndio na Iran nikyo gwetwa ni marahara tondu nikigwa Trump akiuga America geta kuhura buri ungi wothe ri rigi uratirĩ na nuclear ri Florida North Korea ri ukirora ni mahuria Kim Jong Un nikiona North Korea matihota gutire niki America ri hata handu mathia matari na interest ciake cia na interest ya mbere ko ya America ri is to protect the dollar to continue being the what reserve currency niki ukirora West Africa ri wambie kuria mwena wa West Africa ri maburi maingi ma Central Africa uthie kundu gwitagwo maburi maingi mothe ri ni kugira kindu gitagwo ku na maburi mau ni marera mwena wa France na magathi mwena wa Russia Russia ni sponsor maburi maingi ma in the western ku ni kuona maburi manyithanite ugo mothe ni kugira kindu gitagwo coup d'etat America ni kireka Kenya ri ukirora Kenya is the biggest economy in East Africa and Central Africa Kenya is one of the biggest economy na Florida is very influential America ni meda go position K ni meda go position uga wao Kenya and my position Kenya ri if you favor them ni tawe kenda kuhikania kana kenda gwetha muiretu no thiaga wathia kumugurira kinao kamugurira bete kamugurira ka chocolate wetha indi abari ndio kamugurira tumahwa ni gutu riu ni gutu gatateithika ni tu brand ite twitake tondu namenya if Kenya supports the America East Africa na Central Africa and parts of Taruna DRC na imwe wa West Africa ri ni maigirire East African community America mama magihota kunegera Kenya kiria maratuneri tukoye rwimbo rwao ri one thing the dollar will be is very safe rĩu muri ndio kindu gitake gitagwo de-dollarization na kaga tiriri guto ni ande kuruga gitagwo de-dollarization tu ndigo agikirio ri nikioneta ni mundu gwitwo Biden akinio kiria ki tondu gukinio because the fare ya ruto ya America ri it has given Kenya 1 trillion tondu akana pesa yetu netu ndo kiro farafara ya kumama na gafi kinyamo bala is contribute for 17 billion and mato hete pesa gasi ndura ne kune riu ni tuli kiria turane yo thaisi na gutire uru gutire mahite me pesa icio niki tondu ithe ni kuria turarira ni ona yo giko wi brand wega ri ko wi mundu mwega no kio uri hago pesa ki no kio hago pesa nyingi no wiki wi brand riu buri wa Kenya ri ni ndo to brand so to brand and what we should do now we maintain political stability America magera matule ona Russia me ukamwena uyu no meki atia matona geki tikana na we no muiki muthaka aragiro ne kigwa wira muiki muthaka ni gitumiro kiaro ne Kenya to thakare view to kwa gitumiro kia maburi ma mena mbeca ruto goka to ne trillion imwe kuma buri wa America ri Russia na omoke matona kiria matune ri no wote gutetheka so ngona gira Kenya ri there is no any problem America ni ko ramona buri ri ngimateithiriria mako mafocus kire taruge ngiro buri wa South Africa ri South Africa ni amatorire buri gwito Israel kwa buri ni igotini ria hegi nikyo Benjamin Netanyahu ni nikyo is our crime America ri ndio support ki ni support Israel buri wa the next biggest economy ni buri gwito Egypt what Egypt now it's part of the Arab League na Arab League matinyithanagira naki Arab mendaga Israel na kora the other day the goal ya Arab the Arab League mendaga by 1050 mako hatari buri wa Israel ukikara the biggest economy in South Africa the biggest economy in Africa ni buri to Egypt na Egypt na very strong they don't have that much great political stability look negwo buri America on say in Africa Kenya is the easiest channel nige to kuheo pesa kwa hiyo tuone hiyo sio ri
tugaje tutu meka gwenda gucokia kiuria tukuritio au tutinacokia wega na thengio ni undu wa andu acio marandika message Facebook-ini ukirora kiria ri ukirora maundu maria kiria Ruto anengeretwo ni America ri mamwe mamo ni maundu megi technology correct tondu ukirora haria thi irorete tha ici the major tool ya go trade ni technology good na nikona nginya tuhuthitie maundu ma utumi wa mbeca ukagia na a lot of innovations ugithi kuta Japan maira maturuta ma kuhura nguo mothe marutagwo ni robots iyo ni technology njira yuthi ugota gwe position handu technology ra kuhutia good ino ni advantage yaku ndigwa kambuni ta cia Microsoft actually thini wa thiri kambuni iria tech innovative taru ta cia Facebook ando ta Twitter kambuni ta cia Tesla ando cio na Jeff Bezos era mathondeka space shuttles sirathie jawa ru na tiga ru kiria rathie jawa planet Earth kambuni cio mostly cikosi thini wa America na njira imwe megwika ru ni ku influence Kenya moke mamahe technology ni yetagwo knowledge transfer toguo no njire ayuthi mageri gwe position handu hegi technology koguo nituthiite wega in terms of icera riri ria mundu gwitwo president icera ri bure nike ndamwira ri nike ukona ngenda kuhingura nikona kwenda kuhingura Kenya maitho ri uti andu tuhititie ni motho turama Kenya ni muhiki muthaka the other thing twagire gwika niguo tu icera ri bure niguo maburi tuiva iti maburi mangiri kero twagire gwika ri ni to maintain political stability ria iko maintain political stability na Kenya iko economic hub taru kabuni yako Coca-Cola ri ndio Coca-Cola ile iko kule Miami kule mwana wa America marugiri atia they invest 23 billion moko maheke kadako kana moko maheke kada haha kadako iko ni kira ile plant ile supply ni Coca-Cola kira meka gari nikigwa Coca-Cola tuli muru hotaka ku ukama a brand that is going to Coca-Cola ri mixer ya tuli muru matuko mixer yo igwa okon soda ta fantari mixer ya ori recipe oma kwa dairi ukekire mayo kwa dairi tunaga juice ko ile ora juice ko na muziana ukazi kwa dairi wewe nego juice ko ya gothi kwa dairi tu kwa package so no matter rumo iko Africa mathori kigada kio no tuna mawira and I think Kenya is on the right direction Kenya is on the right direction good ya to kono tulie icera riri ya president William Ruto rukite miaka 16 kuma an official state visit ya gekiro na egitani to gucokeria guku no gutuika andu ni marakenegenaga makiuga ati ni arahuthirire mbeca nyingi ndegere arahuthirire milioni ndegera kiuga bena nyingi muno ndageo nira heta thina muno ira kire thina ni kina mwaki wani ayuka ni magana mbeca ya trilioni ya transition ni nya muno tondu akiaritio horo wa guru na migoteni no ru hali haro pia but this is an official ana baiti barekete muri ari baiti barekete ri tori sara butari sara ruko baiti barekete ri tunataka situ sitago jubo isi yake kiu tunataka ni muno maya basi na ma Boeing ile zile tunasio haha yes uhuru asa tire uhuru Ruto na ndege yake ile mkuaga niguo ona utuka ndege ta kubuka no yepukire to maximum of 8 hours ni ngira uhuru ke bururi ungia bia fuera so ke atia no le uri atige ndege cito na atiga yake aya cia Dubai no nego promote bururi ungi niko ni ora by the way ni muthogori ya bururi ni jaigirire ndege ya Air Force One asa igirire ndege ici cito haha igire no igwitwo egere ma ya KQ agithio bena ya kuri America mutuke president wa Kenya robo na ndege ya KQ le twagia thoko Africa twagia thoko Africa ndio ile thoko agira au bena KQ twagia thoko to ni togi muthuri ato the pesa ayo ni ko benda Dubai ya guthi America hau ni wa haiti ona thogoro yuri ni ukirahithirwo malitiga gutinda magitwira ni milioni 200 tondu kwina Kenya marario ni thina muno na magwite milioni 200 ni ciathi uguo na kuri ha ndege ri yes kuri kana ndege ni rahuthira 2.4 million every hour na matirite ndio no ndege peke yake ukaira huthiri 10 million koguo ni gukiuga ati irokire o guka tukuma kuri rari nginya Kenya itari na mundu rahuthiri milioni 10 ni gukiuga ati ona yari ke ukinya president yacoka mucicio no milioni ingi 10 na agacoka agitarirwo ni mathaa na matirite no na ni no na yakuire ndanyinge koguo na ndanyinge muno no magire guteithia no ni wega ningi riri image ya bururi ri kionekanire iguru to ni gyo tikienda ningi president agithie ndege ringi rakiro spare part ko agrakuire
akundi tegea kana kone yake soro chongo na soro jirafu soro jirafu Series ya gukojia bũrũri wa Kenya. soro jirafu niko muno kwa yathi kwa ria ona ke nona jirafu ino hizi kona heidhana Okay. nakafia maheri nimo pesa tourism Mukweretwo Kenya kwina nĩ titakwĩrĩtwo. Haya, ũcio nĩ bũrũri wa US nĩ icera kana rĩa mũndũ gwĩtwo president Ruto na kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ agĩtũre mabilioni ma mbeca kana iria ciretwo bag of goodies kumanagia na icera rĩu. No rĩu akĩrĩ kũrĩa icera-inĩ na gũkũ mũciĩ kũhana atĩa, ũteti wa mũciĩ naguo hana atĩa. Rĩu hau nĩ kĩũria kĩngĩ toguo nĩũkorwo tũkĩũria nĩ amu kũrĩa nja nĩ tũrakũngũĩra, no rĩu mũciĩ na kuo maũndũ magakĩonekana tarĩ kuo kana gĩkĩanĩtie mbwe. Tũcoke tũranie maũndũ ma ũteti wa Mount Kenya ũhana atĩa, tondũ rĩu nĩ gũkiuga atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa president agacoka nĩguo tũkaigua ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti wa bũrũri. Icio ingĩ ciothe gũtirĩ gĩcigo kĩranegena, no inegene rĩ Mount Kenya. Twambie nawe mũndũ ũgwĩtwo Soro, twĩha Mount Kenya twĩna gathĩna kanini tondũ tũikarĩte ta maĩ merũtũ-inĩ na nĩ heanaga example ngaiga ũngĩikia harika mũharatĩ wĩna ici cia njamba ici cia njamba nĩ cirũaga mũno cikĩenda kũmenya nĩ ĩkũrigia na harika. Bũrũri wa Kenya nyambe njuge Mount Kenya region atongoria nĩ so empowered, aikaria Mount Kenya nĩ so empowered. Good. Nyala gĩcagi gwitũ ndũngĩte atĩ nĩ tondũ gĩkĩ gĩothe ndũmena ngari na empowerment ĩno ikanaga yambĩrĩirie hĩndĩ ya Kibaki. Andũ ta Nyoro matuĩkaine before then. Correct. Tũtioĩ andũ ta Icũng'wa tondũ Kibaki okarĩ a boom economy rĩ andũ arĩa marĩ industry na makĩambia thirikari kĩrĩ magĩkũra. Rĩu tondũ makoretwo me force nene mũno ĩgakorwo ino ruko me harness no to control andũ arĩa marie rwario rumwe nĩ ũndũ wĩna hinya mũno na nĩ kũrĩ arĩ oho arĩ omoyo no aratira atĩrĩrĩ pini wa Mount Kenya rĩ ndanengera mũndũ ũyũ thiĩ na mbere na Justin Muturi kuri hĩndĩ atũmirwo harĩa Mũrang'a mũkũrũ wa Nyagathanga akahawerwo nĩ athuri akũu nĩ arĩ oga function ga gũkĩra thimũ nĩwonire mũndũ gwĩtwo etagwo atĩ ũyũ wa Mwangi wa Iria nĩ ahũrire ũndũ ũcio mũno na Kerabish gũkĩonekana kai Uhuru enda kũ front Justin Muturi the next kingpin wa Mount Kenya na rĩu andũ mahũrwo ũndũ ũcio rĩ Uhuru akĩgĩa na kwamba gũcoka na thutha Lutha ici rĩ reke njuge Mount Kenya thĩna ũrĩa ratũgia atĩ gũtirĩ na a unifying factor tũthiĩ tũragĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩoya mantle ya leadership ya Mount Kenya amĩtwarithie na mbere tondũ ũrĩa wageria kwa send agacutwo down nĩ andũ aya angĩ omanĩte aracutwo nĩ andũ aya angĩ akuma gĩtarũ gĩkĩ kana gĩtarũ kĩngĩ. Of course ahũragwo nĩ andũ a Mount Kenya ndakwa example ya Justin Muturi nĩ twanagĩa na andũ ta Peter Kennedy. Yes. Mũndũ ũcio rĩrĩa endire kũrũgama gĩtĩ gĩa president andũ arĩa mambirie kũmũhũra mũno ono andũ a Mount Kenya gwĩtuĩka nĩ enda gũ-challenge Uhuru. Reke njuge twĩna a long way to go na rĩu haha kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ Uhuru tondũ nĩ ithuĩ tũkĩũĩ ta Mount Kenya kingpin. Noguo rĩngĩ ũrakĩigua Rigathĩ nĩ aragenda kũ-negotiate na Uhuru gwĩcia nĩ ũtongoria arageria kũhoya rĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya no tũkĩoya ũhoro ũcio tũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathĩ Gachagua no ũrĩa tũngiuga nĩwe mũteti ũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩkĩ wĩna gĩturwa kĩrĩa kĩnene biũ no rĩu thĩna na haha nĩho tũkũrania mũndũ gwĩtwo Soro tũranie andũ aya ndirikanaga hĩndĩ ya campaign ciugo nditũ iria ona clips icio nĩ hĩndĩ ndonaga ikirekererio online cia mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ciugo nditũ mũno nginya akĩruga mũndũ gwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta korwo nĩwe mwenyewe warũmirwo ciugo ta icio ndigwĩciria ona no wĩtĩkĩre kũgĩa na gĩathĩ na mũndũ ta ũcio no rĩu gĩcigo gĩkĩ nĩkĩonekanĩte gũkorwo rũtarũ ningĩ kĩambĩtie mbũkĩrĩra cia gũkorwo gĩkĩregana na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua. Reke njuge atĩrĩrĩ nĩ wega ona ateti makĩrwagia ciaca rĩ maka maintain kĩndũ gĩtagwo decency na decorum. Yes. Tondũ tugaga ciaca rĩ niĩ hũranie no tigana na mami witũ tigana na family yakwa. Correct. Na nĩ wonire ũrĩa andũ manyararithirie
family ya Uhuru makiingira nginya nyina no matieraga atiriri the future prospect sihana ati agiciage siasa tondu no nginya wa observe atiriri umuthi no nguhure gi siasa no rucio no ngubatare uningie handu na niho riu rigatheru akinyete raisi tondu ni aramenya nigetha hoteru kunyitukia kirima wega no nginya ciriki na mundu gitwo ki Uhuru no akohe na thoni muno tondu mundu uyu ri ni ambira akimuruma na ringi akiruma nginya mamu wao anita na mundu rume guthaka na mamu wao ni kindu ora we nona mwana wa kahina nyina makome hapa na hapa riu nguga ni atiriri Mount Kenya nginya riria tukahota kuyorganize tugie na the next kingpin maybe tutiwe ngai abangite atia no kwa ringiri gathe ucio ri no gucoka tuike ki tondu ningiri mundu muiku ni ari kuhanira kunena muno na ni aroaga nginya mundu kana ni remorseful nona taru mundu ucio angionania ni arafiru remorse na ukone nyaraithirie bare ya Kenyatta ni urigiuga ni ati ni undu wa interest cia Mount Kenya ri onoko ni arumira Uhuru ri Uhuru ni agifati go consider nigetha tukie na prosperity thini wa Mount Kenya. Haya mundu gwitwo Paul bara gatagati ka mundu gwitwo Rigathi Gachagua mubunge Ndindi Nyoro ni bara imwe cionekanite gukorwo ciekirire in fact tukoretwo ntaguthima na icoka na riu tugacoka tugakiurania atiriri popularity ya mundu gwitwo Gachagua gitaro-ini giki kia Mount Kenya ni kwambatira mbata kana ni guikuruka abujaria ma atiriri wana thimo kwa muthiri atakwa ng'ombe wa ndenderu na ikaje adera bari atiriri wa ng'ombe wa ndenderu ni thionithia ngo ni maitari nyoneku no nyita muthiri wa ng'ombe ndenderu eka gugu ni gutega agitegaga agitegaga thwariga no guthana ya kombe papa no na uko ni gwa gikoro na thwariga cia kiri nyingi na ni araga andu makaune ngo no aya andu makaune ngo ndakathia gutega ru akira andu makaune ngo ndanakora mera atiriri ndathie gutega no toginya mutego wakwa wiki atia toginya mutego wakwa unyitie aya mayo kana ngo hoi ni mokite na ngo ciao ri isi ni nyama mokakuruga nyama usina ati mukori wa ng'ombe wa ndenderu ni thionithia ngo nyama itari nyoneku wani kabuge yetu ala kabuge tulire njabari ala kabuge tulire thimunego nyama isikiti atia no ecire mutego wakwa ndigwa ni ukugwata gituga botu gya turatongori ikimena ruru wa ndenderu anyita na riu thaicire twagire gukorwo tugikari twagire gukorwo tunyitanite tunyitanite yes tuthie gukwira girota Ndindi Nyoro ni mwega akorwo ni mwega riu ni ruko wa ng'ombe wa ndenderu ndige gutono wigite no korwo kahindi iyo ni twenda kuria ri ndio kana hindi akorwo kuo kana akorwo mutongu no nyita thaici twagire tunyitane tukorwo twi rungu rwa Rigathi wao tukorwo twi Rigathi wa Gachagua tondu wa riri popular katari popular ri tondu tugithi hari muruthiri tiga tukiaria ri twarie tuge Rigathi wa Gachagua tari mwega mathugu mwitu twaraku na kwa tutira mwena maici tuhithe ni ndiraga muno kwa Ndindi Nyoro akirora guku na ndege kwa Rigathi wa Gachagua ni athie haru ndungu Rigathi wa Gachagua to ni deputy president no deputy president ni kektura ni kiria mundu gwitwo Paul mubunge na ni senator ugwitwo Jonyo to akarugama akauga mbere ya andu in fact ni ndenda kuona mundu gwitwo president ona ndigithi ku ndiguthi gwi Gachagua Ndindi Nyoro ni kunginya hari mundu gwitwo ni wa ng'ombe wa ndenderu atiriri ni tore Rigathi wa Gachagua no ngiaria thirikari-ini Ndindi Nyoro gutugeithia thara ya CDF ya milioni 1.6 million ya CDF ya Ndindi Nyoro mundu gutugeithia ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua CDF ya Ndindi Nyoro no ndukariganira ati niwe chairman wa budget niwe one of the best performing MPs no ratumwo ni president ko twarie ma iyo ni siasa siasa iyo twarie ina karara hari ndenda kwaria ndenda gucoka riri reke tutige kura muno ni hari handu hakinyaga ai ukamba ukiuria atiriri solution ira ndagaria gwetha ri problem ni ki correct yes na problem ya Mount Kenya tha ici ri ona tino gutuika Mount Kenyan king iyo ti problem tondu twanakona Uhuru hau na kuri andu mararaga matarite twanakona Uhuru hau kuri andu mamisaga githomo ni ndu wakwaga cukuru yes
ithuĩ twambe tũũrie atĩrĩ ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya what do you want tũrenda kingpin akorwo hau tũmuonaga nĩ kingpin aca kĩndũ kĩa mbere tũrabatara mũndũ ũngĩetwo empower economically nĩ kwenda atĩrĩ sorry Mount Kenya thaa ici we are so affected na mũndũ megiĩ taxation correct tarĩu rĩ mũmathai ũrarĩithia ng'ombe na gũkũ rĩ ndabatara kũrĩha igoti nĩgetha ng'ombe yake rũmenye no niĩ ingĩgũra kari ndĩgaikie kwa Uber nĩ ndagũra maguta every day nĩ ndarĩha levies cia barabara correct na maũndũ macio mothe yes toguo niĩ ndĩraffectwo mũno nĩ igoti gũkĩra mũmathai number 2 twakorwo tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ kingpin ũrĩa tũngĩenda next nĩ atĩa angĩtũ position in the tech world anyita tondũ technology nĩ ĩrafetch mbeca nyingĩ mũno revenue ĩrĩa nyingĩ ĩraingĩra ĩroma kwĩ technology mbeca iria mwene TikTok aramake every day nĩ nyingĩ no cihote kũrũgamĩra budget ya Kenya mwaka mũgima ũndũ ũcio maingĩria mbeca nyingĩ kũingĩra hau airĩtu mainie mwĩrĩ kk mũndũ ũcio akaigua nĩ ingĩria ma billions ma mbeca the next kingpin wa Mount Kenya nĩ atĩ angĩhota gũtũ position thĩinĩ wa technology right number 3 rĩ Mount Kenya rĩ twĩna thĩna wa population collapse population collapse rĩ definition ihũthũ rĩ nĩ harĩa ũkoraga birth rate rĩ nĩ nini gũkĩra death rate anyita wakorwo thĩinĩ wa population yaku wĩna andũ 10,000 rĩ nĩ replenishagwo nĩ population replenishagwo nĩ birth rate wakora andũ arĩa mehera thĩinĩ wa population ĩno ya 10 magĩkua nĩ ũndũ wa mĩrimũ kk nĩ anini gũkĩra arĩa mareka atĩa nĩ gũkĩra arĩa maraciarwo tarĩu gwitũ ũngĩthiĩ gwitũ itũra itũ ĩtagwo Mang'u no kũmaka ũngĩmaka njamba njĩthĩ nĩ maregire ũhoro wĩgiĩ kũhikania completely ũkoraga mũndũ nĩ arutaga mbuĩ ta ici ciakwa no ndarĩ mũtumia ona gũtirĩ kairĩtu ahenetie na hau nja karutĩra wĩra gwatuĩka rĩu mũndũ ũyũ ũrĩa akĩenda mwana akĩreraga handũ gũtirĩ ĩyo nĩ concern ĩmwe mũno mũno tũbatiĩ gwĩciria ũndũ ũngĩ tũbatiĩ gwĩciria twĩ Mount Kenya wĩtagwo representation Mount Kenya youth na population gwatuĩkaga twĩ kĩndũ milioni 8 ũguo milioni 9 how are we represented in the government correct tondũ mũtino mũnene mũno mũrĩ andũ milioni 8 mũkorwo nĩ mara control GDP ya bũrũri wa Kenya nĩ mũra move currency ya bũrũri wa Kenya no maũndũ ma bũrũri marayũrio mwĩtoro haya soro ũndũ ũyũ wothe nĩguo kinyanĩre no mũhaka twarie na rwario rũmwe reke ndĩkie please reke mũndũ na nĩ maũndũ haya nĩ wakira representation rekie soro na harĩ ũndũ wĩtagwo education ũngĩrora kũndũ kũrĩa ciana ciaga kũrĩkia form 4 na university nĩ Mount Kenya region tondũ na kabasari karĩa kaheanagwo gatirũ ũndũ ũcio ũngĩ twĩnyete infrastructure development mabarabara tarĩu ũngĩthiĩ Kiambu road gũkinya thaa 11 wakora barabara yothe nĩ yagĩa na jam mũndũ megiĩ sports nĩ tũhotaga kũruta athaki ngũthi mangĩ represent thĩinĩ wa Harambee Stars mangĩ represent thĩinĩ wa mahenya thĩinĩ wa maũndũ macio ma sports twambe twĩũrie mathĩna macio mothe rĩ nĩ kingpin ũrĩkũ tondũ we nĩ ũrĩa Uhuru acendire gũtuĩka kingpin wa Mount Kenya na karũgano rũu tũtigĩkenda gũcokera tondũ nĩ karũgano angry tondũ gũtikĩrwo atĩ kwĩna mbara ya Mũgĩkũyũ na mũkĩrĩa mũkabira ũngĩ rĩ rĩu thaa ici rĩ tũbatiĩ gwĩciria na perspective ya development nĩ kingpin ũrĩkũ ũngĩhota gũtũkinyia hau haya na nani nĩngũkũria kĩũria tondũ tũkĩaria ũhoro wa kingpin twoguo kĩndũ kĩrĩa tũramba ndũngĩhota gũtongoria andũ magayũkanĩte na nĩguo ũhote gũkinyanĩria maũndũ macio mothe no mũhaka ũkorwo wĩkĩte ũnyitithanĩtie andũ kĩgũcokie thutha deputy president nĩ arauga wega atĩrĩrĩ korwo no maũndũ maya mamwe mamo nĩ very simple no rĩu ngũmũhe mwerekera atĩ na tinyitanĩte take you back the former president nĩ augĩte wega atĩrĩrĩ thikĩrĩria mũndũ wĩtũzo president nĩ augĩte wega atĩrĩrĩ don't unite twarie rwario rũmwe way back in 2017 mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta athurwo maita merĩ nĩ andũ just because united agĩkũya kiuga itarĩ ndundu na njũgũ memo no harĩ ndũ gũtũnyitithania mũndũ gwĩtwo ndĩra gũcokera atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kwaria na mwario gwatuĩka ndũrĩrĩ ciothe Kenya tũtuĩka atĩ 42 tribes no nĩ kũrĩ ingĩ cirakĩongererwo katiba-inĩ
hende ciana nyitana gĩtuĩka nĩ 42 against 1 na rĩu nĩ tarĩu no wikarire gĩtĩ kĩa ũnene thaa ici he is not one of us nĩ mwana korwo agĩparticipate kuga 42 against 1 correct no gũkorwo atĩ division ĩno ĩho Mount Kenya nĩ kĩndũ engineered anyita tondũ the resources na the president nĩ ngota kũgucia ngamwĩra werĩ tũrenda mbeũ njĩthĩ nĩo magatuĩka nĩo gatuĩka deputy president ya wakwa 2027 agĩikaranga hau akagucia ani wa igũrũ akamwĩra rĩu werĩ ona kwa ituĩka women nĩo most empowered nĩo magĩtuĩka deputy president na rĩrĩa rĩo gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ division ĩno ĩho Mount Kenya nĩ ũkorwo kuna mũndũ kwenda kũrora nda yake na nĩkĩo rĩu ũrona nĩ tũrahota nĩ ta kũ-engineer nĩ mind programming acio twambe tũgayũkane nĩgetha hatikagĩe rwario rũmwe haya ũthiĩ kũnyita atĩrĩrĩ ndĩmũhe ũhoro ndĩmũhe ũhoro niĩ nyona ngari rũrĩ ciĩkĩte mĩhana kwathi atĩrĩrĩ kũhe ũhoro nĩ mũrĩrwo nĩ andũ magwĩtwo rĩu twenda gũtũmbũra kĩmĩrũ Gĩkũyũ rĩu twenda kũmbũra kĩmĩrũ kĩ onakorwo ti gũtũtenja-rĩ hana ta tũmbũra kĩmĩrũ ta force itũ yeka atĩa tondũ gũtirĩ mũtingi kũrĩa ũngĩkorwo United gũkĩra Mount Kenya thiĩ gũkwa Mũrembe amwe maugaga Wetangula angĩ makauga makorwo metaiko matirĩ no amatongoria no Mount Kenya nĩ marũmanaga kĩ kũrĩa aikari Mount Kenya atĩrĩrĩ kagũtuĩka ka mũciĩ gatihakagwo kĩ gatihakagwo mũgeni onakorwo thaa ici no tũkorwo tũtekwenda Rigathi wa Gachagua-rĩ tũrĩ tu ũyũ nĩwe twĩna kĩ tũngĩikia mũtumia ũtekwenda-rĩ na mũciarĩ ciana ithano tũkũmenya ũyũ tiwe wendaga-rĩ ũyũ ona tiwe wendaga-rĩ na nĩ nyina wa ciana ciaku-rĩ ndũngĩhota nyina wa ciana ciaku mũigate ona ũyũ wahikia wa kerĩ ndangĩtuĩka nyina wao okae mama wa kambo thaa ici ona tũngĩrehe mũndũ gwĩtwo Ndĩrĩnyau tuge nĩwe tũrenda Ndĩrĩnyau nĩwe mama wa kambo tondũ wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩu nĩwe wĩgĩteire tuge atĩrĩrĩ first of all we need to unite nathikĩrĩria to unite na Rigathi wa Gachagua-rĩ agĩre nginya megwĩtwo Ndĩrĩnyau marehe kũ amarehe on board agĩre andũ megwĩtwo agĩre amarehe on board tondũ arĩrĩ atĩa mũndũ gwĩtwo it was the best way kũmarehe atĩa hamwe mũndũ gwĩtwo nĩ rĩrĩ Ndĩrĩnyau nĩ sponsor they have sponsored Ndĩrĩnyau okay amurehe ibo ya mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩguo tũnyita 2027-rĩ tuonekaga tũtarĩ kĩ ĩyo no Ndĩrĩnyau-rĩ ena mũcara wa milioni 1 nĩguo ena CDF yake-rĩ nĩ milioni 66 pesa ya ofisi ya mũmbunge heagwo-rĩ ti cia kũrũra mũmbunge nĩyo mbeca-rĩ mbeca cia mũmbunge nĩagwo-rĩ mbeca iria mũmbunge nĩagwo-rĩ arĩhagwo mũcara-rĩ nginya bĩa ĩkoragwo ha airtime ĩkoragwo ha Ndĩrĩnyau arutagwo mbeca cia kũmbũka angĩrutagwo mbeca cia kũmbũka mũthenya ndũkũria kĩũria angĩrutagwo mbeca cia kũmbũka reke njoke hau ũguo he hĩndĩ mbĩa ciaikarire thĩ cikiuga nĩ wĩno nĩratũterwa ici mũno tondũ ĩranyita rũri ũrĩa Kĩmani ararutirwo nginya rũa rĩu-rĩ ciũragia cikĩrana tũkũmĩkĩra ngengere ngiko nĩguo yatuoguka tũkaigua rĩu nĩ ndĩremera tũrĩ Mount Kenya thaa ici problems ya Mount Kenya nĩ ciũĩkaine wega mũno ona ũngũria kana gastandĩti nĩ ũkwĩra no tũroria atĩrĩrĩ no gwĩkĩra nyau ĩno kĩũria nĩ rĩrĩ that is the main question nĩ tũrauga twĩna mathĩna nĩ tũrauga Rigathi Gachagua nĩ wauga nĩ gwĩta andũ aya othe na ũguo nĩ ma ekwambia ha egũkora Ndĩrĩnyau egũkora nyitane tũrĩ mũtongoria gwĩtwo atĩrĩrĩ twanyitana kĩndũ kĩmwe Mayanga iwa gũteithia Mount Kenya 2027 kũrũgamio nĩ thite ground ũkaria na andũ ũkaigua ũrĩa marauga atĩrĩrĩ ndũkarigĩrĩrio atĩ gĩthurano kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩathurire President William Ruto na njĩra nene makĩria na to nginya mamũthure nĩgetha acoke na thaa ici-rĩ atĩ kĩ kamatiganie kamũndũ Ruto na rĩrĩa matigania kũtigana ngiri magana maigana iyo nĩ kũrĩa cia Gatũndũ na Gatũndũ town ona Gatũndũ no tuge tũgũthura Raila angĩkania gĩtĩ kĩrĩkũ na Ruto nĩaramenya rĩu ũndũ ũngĩhota Agĩkũyũ naguo Mount Kenya nĩ kuoneka atĩa nĩ kũmagayania na matuĩka Mũrembe nation ũkahota ũguo makona Wetangula makona na Mudavadi makona kĩmũndũ gĩkĩ gĩgĩtwo Natembeya makona Silasio na Kĩratuĩka nĩ gĩtuĩka kingpin no na nginya imũndũ rĩmwe ũguo imũndũ rĩu gĩtuĩka kingpin
magire mako mebangite atia nĩgetha tukona ina punjega tukubate no ratwarĩrĩria. Okay, reke tucoke hau ha ko United Mount Kenya. Yes. Hena direct ĩrayumĩririe ene ya 1 man 1 shilling 1 vote. Na nitukugira hau hali morutiri mucemanio ucio. Na nyamu iyo ri gwiciria no ihũthĩke in one or the other to unite andũ a Mount Kenya. Tondũ ana kũrekererio nĩ Uhuru na gari kũrekererio nĩ Adede na Rigathi Gachagua nĩyo rĩu arahũthĩra kuraid nayo nĩgetha akĩhota kũunite. No reke ngũrũgamie ho mũndũ gwĩtwo Solo. Rigathi Gachagua 2022 ndikũririkana date wega no mbere ya gĩthurano kĩnene in one of the press interviews hĩndĩ arĩ mũmbunge wa Mathira nĩ oririo kĩũria na kĩũrio ũratũra ũhoro wa kana mũndũ gwĩtwo former president hĩndĩ akĩrĩ president nĩ atindĩkaga agenda ya 1 man 1 vote 1 shilling na kĩũrio mũhwa wake nĩ ũrĩkũ. Gachagua, I'll just paraphrase the words, nĩ ũgire atĩ maingĩra thirikari nĩ mena wĩra mũingĩ mũno wa kũruta koguo matirĩ na mahinda ma gwĩciria ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio tũrauga nĩ ma 1 man 1 vote 1 shilling. Rwĩmbo rwacenjeria all of a sudden nĩ tarĩu nĩ woni wakwa wa 1 man 1 shilling 1 vote rĩ nyamũ ĩno nĩ yambire kĩgeno hika mũingĩ mũno tondũ ũririkanaga ona hĩndĩ ĩrĩa yarehetwo nĩ Uhuru yari packaged thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo BBI. Correct. Na BBI ona tiga nĩ hĩndĩ nĩyo kĩo ndeka mũico andũ aingĩ nĩ maimĩtwo access ya gũthoma document ĩyo yothe yakorwo nĩ torĩa ũngĩtĩra kana gathwiti mwana arona thwiti no ndona kĩndũ kĩngĩ nyamũ ĩno ĩtwo BBI actually hypocrisy nĩyo igũrũ mũno thaa ici na no ũkore bado no ĩhũthĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho gũ promote agenda ingĩ ithuĩ tukĩrwo nĩ BBI tũrareherwo rĩ mwĩkorera nĩ mwacaina document ya extended term ya president athiĩ mĩaka gĩbaũ. No thomete BBI? Ndamĩthomete mũno no nyamũ nĩ abataraga ona mũndũ ũthomeire watho agerie kũ-interpretera andũ na nĩkĩonire hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ambĩrĩirie rĩu kũmĩ-internalize nĩ ndendete mũno William Kabogo nĩ ambĩrĩirie kũmĩaria TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ ona andũ mamĩregete makĩambia kũmĩ-accept. Correct. Koguo nĩ tuge document ĩyo nĩ ĩngĩateithirie Mount Kenya? Okay, nĩ ateithagia Mount Kenya mũno na of course ona tarĩu ona ngĩra igoti rĩ rĩtiambĩ rejectire tondũ atĩ tijaga magire president rĩ ndarĩ na constitutional powers cia kũ-initiate a popular motion. No tuge ũma nĩ atĩ nĩ yahũrirwo kĩũteti na nĩho rĩu ĩyo nĩyo fate ya Mount Kenya tondũ korwo ma MP kana ma senators kana ma governors arĩa maikarire itĩ thaa ici korwo nĩ moire BBI yo makĩmĩruta he president makĩmĩ-front thaa ici gũtirĩ andũ mangĩrateithĩka ta andũ acio tondũ mangĩraheo resources makahota kũruta. Rĩu MP witũ rĩ nĩ akoretwo akĩhũrwo mbara mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo bursary. Na thaa ici ũngĩthiĩ gwitũ Gatũndũ North ũririkane bũrũri wa Kenya tũrarikaba kuma he kĩng'ũki gĩa COVID-19 twaima COVID-19 tukĩingĩra gĩthurano na we nĩ ithurano cia kinya economy nĩ yambaga go slow down toguo rĩ mũkenya ndarĩ eyaka kwĩ biacara citarĩ cia resuscitate nginya ũmũthĩ ũyũ kuma hĩndĩ ya COVID toguo andũ economically methĩ na thaa ici ũkoraga nginya bursary ĩra-applywo nĩ andũ ũtangĩeciririe atĩ mũndũ ũcio nĩ wa-apply bursary but genuinely mũndũ ũyũ nĩ needy no rĩu mbeca iria tarĩu MP witũ anengeragwo cia bursary nĩ tũbeca tũnini mũno no rĩu korwo nĩ mahotire gũ-support BBI thaa ici rĩu nĩ mangĩrakena tondũ mũndũ ũcio akaunti yake angĩra gũthomio ni 300 akaire andũ bursary akahe mũciari ngiri 2020 na mwende kũigua atĩ mũndũ ũcio nĩ kwehera gĩtĩ kĩu BBI kĩrekĩte rĩ tondũ nĩ andũ mũrĩma makorobia ingĩthire makorobia ma kwendia rĩmwe rĩnunge na kũrĩa thĩ rĩ na ndĩkũmenya rĩko rĩranunga na no oge mũndũ ahenia andũ atĩrĩrĩ makorobia maya maranunga mo no nĩ mũithũ kĩrĩa gĩthiĩ na mbere rĩ BBI yarĩ njega it was there to favor Mount Kenya. Mount Kenya? Na mbunge ya Mount Kenya nao nĩo ndikuga kana nĩ kũhenererio rĩ na nĩ kũhang'ĩra nda ciao rĩ arĩa angĩ rĩ ũmenye ndona kũrĩa kũngĩ matingĩacabũthire BBI kana nĩ yao na ũmenye in politics no atĩ politics is just a matter of interest. No ambunge ya Mount Kenya mũrĩ ti njega handũ amũganĩte makiuga atĩa na rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũtoherereirio na ithuĩ nĩ BBI ora nĩ tũtaire no problem yarĩ rĩ Uhuru ngwĩciria nĩ akombete mbeca mũno na rĩu rĩngĩ na reka rĩu nĩ ahũragwo mũno tondũ nĩ arakomba ona nĩ maciga nĩ wakombire mbeca iria nyingĩ no nake ngĩbarabara nacio nĩ agĩakĩte na kaira ũkahia nthea rĩu rĩ BBI nĩ agetetia Mount Kenya tati kũndũ gwĩtagwo Rũirũ rĩu na Gatũndũ ndĩrauga tũhinyĩrĩrie tati kũndũ gwĩtagwo Rũirũ aciari mara raini ĩkarwo ona rĩu nĩ mũcemanio wa mahoya wa ng'ang'ana no mũcemanio wa mahoya marĩ makũhoerwo rĩu mũgũkũhoerwo Ngai amateithie gũkiure andũ atumia marĩte raini ũguo mahe mũndũ ngiri cigana ũkarigwo nĩ ngiri igĩrĩ ona korwo
ona kone gige mero ri kikate atumia mundu atumia ni maririo ni former president na akimera na nikio ndakurika no coke thutha mundu gwitwo Paul ni kwari na indo cia proposed in the BBI na indo icio no tugene active thaici ni yahorirwo kirwo tene ya kuongerera itine ciyongererwo na nikio atongoria mwe mareganaga ni twari na kindu gigwitwo gitekia official opposition leader ni kwari na kindu gigwitwo constitution ya kindu gigwitwo IBC ni kwari na gitikia mundu gwitwo prime cabinet secretary gatagate ka indo ingi nyingi indo icio ciho thaici andu bamenyaga atiriri omega itisi no ni itisi nene zero the beyond about Kenya to ni kwa ndo mari ingira ria mako maikite atia ni mako United do you know that ona ndo ona ngi Rift Valley gutu guruko ando mako United ta ndo Mount Kenya to first we have the numbers the second thing United iyo ni tabo mweta go nuclear weapon atiriri BBI yari ki yari njega but the problem is ado abugata kata to ndo Mount Kenya ri nere to trust tagari mero mahore ni ari agina makiro tijega na ndigera Mount Kenya ri raure ado tado mana kore ni kwa ndo mana nawe ri wewe donaga mundu wa galisa okana batari ya Girifote okaligo batari ya Girifote ya Girifote ako ya ginya heto batari ginya kalma ja afro ligo go maniki to ma ya besa kore yare besa itire ute ndo wa kasia makaga ya naga no jethi ta imagine constitution eta goro iro era de besa imuna ado biyo niyo mane besa imuna nado giri ko minainya sa taure ogithika useta ya aramure iko na do giri miongo mugwanja ogikata ko nyumete ko geta watu no thire ko na do giri miongo mugwanja no me aya aramure ne county mane cia county makane yo cia MP umenye mundu tiga cia MP marenda mareto cia county makane cia MP makane okay go equalization fund na besa zote kate twari atiriri anda Mount Kenya niko masani mari bala economy ya Kenya ya Mount Kenya tadi no ko maruta bitwe no utu kuhana mamietu masani twiki twari haigotire nito wage toga ithine go ko bato ko no yado age no ko mena kamile atire mundu gutu solo tunatongoria aria tungiuga ati from the second highest in command we have the deputy president tuna minister wa kigina ni mundu witu tuna mundu witu uri thondekaga finance kana budget ni mugikuyu mundu witu mutongoria wa rege bunge-ini ya giburi ni mugikuyu na andu ya ma minister aria tuhetwo othe ni agikuyu undu ni kuri uremete andu ya guikara thi macire na maikare thi methe imwe macire tuge atiriri ni haha ni turenda guteithia mundu witu nino ni njiriria tukumuteithia kana andu acio matoragwo hau ni kiria marona andu ameka atiriri ithiria maheagwo ni macoka makaigirwo either assistant na ndaikoragwo mugikuyu wakora mundu ucio ikarire giti kiu ceremony aciri no ndai na power ci nyingi muno na ni hotoriga atiriri gutiri hindi andu amangihota gukona negotiate already me divided na guthia atiriri pero hindi acharete Ngiro ari minister wa water and conservation ile resources cia guthondeka mai kwenja boreholes na kila kindu na ni athiaga kwa ukaigwa mundu ucio ona ni aragwa igoti-ini titarire mbeca nete nera misappropriate ko arathi arenja borehole igana ria 20 instead ya borehole 90 nigetha icoke storo kundu kungi togo mundu ucio arakua ki arakua kabira yao tota atiriri uhoro wigi tribalism na ukabira no athirie Kenya no kuni kwehenia turehenia regions si stories organize go na ikiona taru ruto tha ici ndareka Mount Kenya region na nikio agenda muikare ugo mugayukanite na nikio ruto tungega that negotiating power ona andu amethini wa thirikari no mare muno guturehere maendeleo tondu mundu ucio arithia kurehere maendeleo agathitwo ni angi akerwo taru no igure ndinde nyoro gwituika he mbeca eheire oga he kaundu ga sirikari hoiri no gwatuika ne hena basere ya mbeca nyingi muno na ngigwa ati oga ni kuratuika oga hena mbeca ararukite irwo kimahitio oga magithaka na mathabu no tungota uko to united ona andu ame position efficiency yao ni kwambatira haya kegori kindu kingi mundu gwitwo Soda deputy president donaga mundu gwitwo Mutahikahiga ari ceceni imwe yokinyaniria na gakiuga maundu matiganite kumanagia na merio iria aririe muthenya wa Sunday thikano wathikiririe mundu gwitwo Mutahikahiga
muthenya wa Sunday ni umburire maundu maingi na akiuga ati riu haria tukinyete kama mbaya umburu ria twainaga ni rwimbo rwa na akiuga ati ni twonire uru muno hindi ria mundu gwitwo then deputy president William Ruto ahinyagiririo agiye tutingenda gucoka hau no ucio ni mundu gwitwo Mutahika Higa. Is there a division kuringana nawe yambitie kuonana karagate ka mundu gwitwo president na mundu gwitwo ti his deputy Rigathi Gachagua kuringana nawe? Kuringana na niĩ rĩ wita mundu kiumbe gukoragwo kwi mutino munene muno ona wanona nginya ma governors iko cio ndumugikira governor political deputy governor akorwo ari political andu acio marikia kuingira ite icio ciao kindu kia mbere mambagiria bara who is more superior than the other. No ugikira governor political na ucoke deputy wake akorwo ni mundu technocrat yani ni andu aria mendaga gu push agenda cia development imurutai na maundu ma siasa ona ndu ikaine anyway in the political realm county icio ni gukura cikoraga na gukwa example na county ta cia Machakos riu ngikuria deputy governor wa Alfred Mutua ndungihota kumenyana tondu andu acio mathia makoya andu development oriented no ukuruta riu witu gicigo kia Kiambu wakori ithu twacagurire Waititu tugikira Ndindi Nyoro ri no deputy wake andu acio marikia kuoya nene ri mekambia gwika atia mekambia gucindana no ucio niguo mutino uria twina guo thaa ici tondu president ni mundu political na Rigathi Gachagua ri he is also a political giant. Riu andu aya ri kuhota guikarania wega ri makihithanagira ati taru hindi no kiria mundu gwitwo Ruto athi gucemania na Museveni ri nigetha mathire na Raila ri makimagaria Museveni ri wakora Rigathi in the morning they had breakfast na the president in the afternoon arona news ine ati maimagaritie Museveni na ndanerwo ni president ati ari tondu toriku riu mundu uyu ri ona agitwastagi mundu uyu kona hai oga handu haragia na ki ni hagia na kamuhithaniro na kamuhithaniro ko ni koru muno na ni ndaigwira tha gicigo kia Mount Kenya tondu tungiki opposition ine tha ici ni mutino munene muno in terms of our development agendas. Wanyita to nyabia ndakwira Mount Kenya niguo tuko tukuite mwana gwitwo economy na ngongo itu na tungi sabotage ona bururi wa Kenya economically andu no ma feel haya mundu gwitwo Paul na bane ne abe ujithe ne merirwo maundu maingi matikanite na makiria makirwo ni tukamwikira na rwimbo ne rwinirwo muno na riu ndonire rwimbo no rucenjetie tondu ona hindi ria andu makigire wathani ndonire magitwo mungiki angi magakirwo ati ni ikundi itiganite riu ndonire magitwo andu aitu atiriri ngikoyo atiriri gutire ngore hotho mahuria-ini nganyita na mwaka wa itu ndona gorige kurai ko atiriri nangu atiriri ko nada ko ne ko yaka ko yero tikune tikuneyo yes no thikireria ko yero tikuneyo tera isitu utogori-ini ri mutogori ri hoko ni mundu gwitwo Rigijire agera tetere mbeũ njĩthĩ mathikireria na tetere andu othe na tundikirira tuna hindi iyo ni kwaje ndigura andu tuika mutongoria wa bururi chemera giki ndigora imenya igire ni guthondeka andu akwa tondu ati andu aku maria honu ri ugiko kwanyu ni mutongo muri itura ya nyure na wetaya bilioni ya cio ngene athini ri urita go harambi we no ri no okay ni mo we no ri gwakwito andu giti ni maikurekera kadi cia harambi. So I want to say ugo ndakore ni je gutire ngware hotho mahuria-ini no kiria nguga atiriri yes togire tunyitane na mutu tunyitane mutu Kenya nginyitana mutumia mutu Kenya ni ateitheka muhizo mutu Kenya ni ateitheka muthuri mutu Kenya ni ateitheka barabara cito cia katene cia thondekwo na mbeca no cireka atia haya mbeca no cirioneka mutore na mucemanio wa Lemurutiri no wagire maciaro kana wari itheru kuringana na ni bugoro ni wako ithagio ria kuri no nie ndi mundu atakuthira male it is very important na kwangi ona tore muru nitoge na wale buru na wagatundu na wako tukamakia andu ariku makora ni tunyitanire tuge na wale buru tuge na Kennedy Stadium na tuge na wako gwitwo nginya wala kuthara kanithi twathu tukamwe tukwamua na tukari rugendo twari makaga alika gwika YouTube roka gwikari kenya kwa twateithika tarithi ndako twateithika muno ni thirikari ya America ni tuhana niguo tu mawimo ke Africa Ruto agithie guthondeka
barabara ria ndio kana kinda ndega gwika tuhu so we should continue uniting as far as possible ona mesema ri zote ko meje fiu ria kwa hoteka but in this meeting ngo shija tedeka ndo gwenda kuigwa tutana kirunga kwi mata kwa gweto soro wa mangu so what we did ndio makigeria gutua Uhuru the kingpin it's a good way but what we need to yakire jamba ito ya ruri but what I should say matiate ya kwa matiaki atemato tu Uhuru kingpin ngo mweri gathi wakasagua ninde na kingpin ri twarie nire handu turia roi rumo tutari ko tunyita twatanjia kuwaya nigo kanya agutukaya nuku aiko ni manyoteire Uhuru kuringana nawe maundu mari Uhuru webuku atiriri Uhuru ri ero yariria yakuo ici nĩ ndarora nginya ikora pesibi yakwa irahutirio ri ndarora pesibi yakwa irahutirio ri nĩtiko nĩ ndĩmaho marekwo ri ndikuga rĩngĩ ikega ũrĩa ingĩka mũndũ yake ta mũndũ na hakiri ngwĩciria tũgĩtagwo tũriturie na hakiri atĩ nacio mũthenya na Uhuru nĩ ndete mũno na Uhuru arĩ mũndũ wa andũ na nĩ ndete icio kĩa mũtu Kenya ngwĩciria ngĩcoka na ũgakora Rigathi wa Gachagua maithane na Rigathi wa Gachagua na maithane ta thogoria mũtu Kenya Uhuru nĩ mũtongoria na nuthu mũtongoria na nĩ mũndũ na political experience athire hĩndĩ ya Moi agĩũka hĩndĩ ya Kibaki agĩũka hĩndĩ ya Gĩkuũ nĩ mũndũ ũngĩhota nĩ mũndũ ũramenya marima harĩa marĩ na ndakwĩra nĩ mũndũ ũramenya harĩa nĩ mũndũ ũramenya ona okorwo twenda irima twenda huko irima nĩ mũndũ ũramenya harĩa tũgĩita maĩ haya mũndũ ũgwĩtwo Solo Limuru 3 nĩ yateithirie tondũ yarĩ ya ngwĩciria last week mũthenya tu ũmũthĩ Friday it's only 1 week down the line tũroria atĩrĩrĩ Limuru 3 no nĩ yatirie kana no ũteti wahũrirwo kuo andũ magĩcoka makĩinũka nĩ thengio mũno rĩu rĩ niĩ ingĩ summarize Limuru 3 yes yarĩ na maũndũ ngũrani maũndũ marĩa marĩ so prominent kĩndũ kĩa mbere nĩ no gũtuĩka kingpin wa Mount Kenya correct na nĩ tonire nginya mbica cia Uhuru cikĩoya igũrũ ya kĩama makiuga ithuĩ tũrũgamĩte he Uhuru number 2 warĩrĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ taxation na nĩ ngũquote mũtumia twendete mũno wĩtagwo Martha Karua yes na rĩu thirikari ĩno rĩ nĩ ĩrenda gwĩtia magoti na njĩra nene mũno tondũ ona augire president nĩ macini ya gũthima rĩera agĩte tondũ korwo na macini ya gũthimĩra rĩera ũndũ ũcio warĩrĩirio mũno rĩ warĩ ũhoro wĩgiĩ ũguo tũkwetete one man one shilling one vote yes na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ marĩrĩirio ũhoro wa the future kana the fate of Mount Kenya region correct in terms of economic development rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa marĩrĩirio no he maũndũ maingĩ mũno matigire nja niĩ ndaexpectaga nĩ mekwarĩrĩria tondũ ndũngĩhandĩra mwana irigũ mũthĩ ũmwĩre atĩ nginya rĩa irigũ rĩrĩ rĩgakũra rĩ nĩguo tweka atĩa nĩguo karĩa mwana ũcio agakorwo akua tondũ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ onokorwo nĩ tũrafront nyamũ ĩno ĩgwĩtwo one man one shilling one vote resources iria twarũkĩtagĩrwo thaa ici kwa ihinda rĩrĩ mbeca iria twamũkagĩra nĩkĩ ciĩkaga correct nanyita toguo niĩ ndaexpectaga mahutie issue ya corruption na actually ona ũngĩũria mwana wa stand 8 mathĩna marĩa magiaga bũrũri wa Kenya kĩndũ kĩa mbere ekwamba agwete nĩ corruption na corruption nĩ ingĩamba nyambe disregard thirikari ya twĩnayo thaa ici bũrũri so corrupt yani corruption is everywhere so rampant atĩ Ruto agĩpromise andũ atĩ nĩ akarũa na corruption Bezu Ruto wete miaka 3 yes gũtirĩ mũndũ ũrĩa wa prosecute na gũtirĩ mũndũ ũrĩa woho tondũ ndarĩ ahe powers nona organizations ta Anti-Corruption Commission of Kenya ndarĩ aramahe enough resources na enough power ya ku-enforce the fight against corruption yes na we nĩ wega corruption thĩinĩ wa Kenya ĩhapenaga mũno thĩinĩ wa procurement te Hurubaro ogaya supply ona na maũndũ macio no mathi na mbere thaa ici nwanyita no ti mũndũ ũrĩ woho maũndũ macio mangĩ ta rĩu ngĩrora Kenyatta rĩrĩa oire bũrũri wa Kenya rĩ first prime minister agwetire maũndũ matatũ na gatagatĩ-inĩ ga gwathana ma president mamokĩte rĩ mũndũ ta Kibaki nĩ athiaga agacoka nake ũngĩoka akora direction Kenyatta agwetire ũndũ wa mbere twambe tũrũe na mĩrimũ health yes akiuga kĩndũ gĩa kerĩ tũrũe na thĩna poverty aigĩte ũhoro wa andũ gũkorwo matirahota ku access haya ũndũ wa gatatũ aigĩte ũrimũ education nĩgetha andũ matuĩke ma engineers tũgĩe na mandagĩtarĩ mangĩhota gũ sustain bũrũri wa Kenya mũtegũbatara ku import rĩu tũngĩte gwaka barabara tũgĩra Mũcaina na twĩna Nairobi University twĩna Jomo Kenyatta University of Science and Technology correct no tanto betũrie atĩrĩrĩ
thirikari yetu nä yothe ici is it solving the three key things iria Kenyatta arĩtie ũhoro wacio? Yes, sorry. Twambe twarie ũhoro wa education na ũrimũ. Ũngĩhota atĩa gũsolve crisis ya ũrimũ thĩinĩ wa bũrũri whereas mwana kũmũtonyia form 1 arabatara ngiri 50? An average family ndĩngĩhota ku afford, matihotaga ku afford gũtonyia mwana ũyũ thukuru. Correct. Haya basi rĩrĩa yaheanwo nĩgetha mitigate ka problem ka education rĩ ĩkarĩo no arĩa atongoria tondũ mwana ũcio acokio day school na rĩrĩ ngĩona possibly no atige thukuru. Tũrĩ issue ya health. Ũngĩhota kuuga atĩ nĩ solve issue ya health by bad luck mũndũ angĩrwara cancer rĩu harambĩ iria ciĩkagwo mũndũ ũcio no kũrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na agathiĩ mabũrũri ma nanja. Wanyita ndũngĩhota gũsolve issue ya poverty utambĩte gũsolve issue ya education tondũ thaa ici ũngĩra gũthomithia mwana waku nĩ ũguo agatuĩka ngombo ya ciana iria cigathomithio wega nĩwe ũgamathambagĩria nyũmba maũndũ macio matatũ na twambe twĩũrie atĩrĩrĩ thirikari iria ciũkĩte rĩ nĩ hatũrĩire haya tukĩranagia ũguo na kĩu nĩ kĩũria kĩega tũcoke tũranie maũndũ maya matatũ nĩ manĩ hatũrĩire nĩguo tũmenye tondũ nĩho tũgĩkũria kiuga nĩ tũcoke baranginya twambe tũmenye thĩna witũ harĩa wambirie gũtũhutĩria nĩamu ngũciria kũringana na ũrĩa mwenda kuga nĩ atĩ tũngĩgĩa na atongoria megũconsider maũndũ maya mothe nĩ tũgũka tumenyete direction ĩrĩa tũgũthiĩ no kĩtũranie atĩrĩrĩ na haha nĩho ngũrenda ndamũrie kĩũria gĩkĩ twambe twĩkirie gwa kahinda ka ndagĩka igĩrĩ peke yake tũranie atĩrĩrĩ Wanjikũ nĩ ũkĩraga rũcinĩ tarĩki 8 mweri wa kanana thutha wa mĩaka 5 agathiĩ ballot box-inĩ mũndũ gwĩtwo Soro mũndũ gwĩtwo Paul ndanathiĩ ballot box-inĩ gwĩka ũndũ ũngĩ athiĩ gũthurana atongoria rĩa twathurire rĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki tũkoragwo tũmahete talk of the bill ĩrĩa yatwarwo 2024-2025 nĩ yendekithĩtie maũndũ matiganĩte do we have a parliament ĩrĩa yathurirwo nĩ Wanjikũ ĩgathiĩ kũregana na some of the proposed bill ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ atongoria rĩa twathura kũrĩa rĩ our national parliament rĩ nĩ kinyaga handũ ĩgaikio mũhuko number 3 kĩũria gĩa gatatũ gĩgũkorwo ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo interest niĩ ndĩta mũmbunge I think ndĩna mawĩra matatũ legislation oversight na gwĩka atĩa na gũtigĩrĩra atĩ ndeka kĩndũ gĩtagwo representation nĩkĩ ndĩragĩra kwĩ governor county-inĩ mbeca iria ndĩraheo niĩ gũtirĩ handũ irokanĩra na mbeca cia governor no bara gatagatĩ ka ambunge bara gatagatĩ ka magavana bara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie maũndũ maingĩ marũgame we ũgathiĩ kwanyu ũgakora barabara ndĩrĩ yathondekwo kuma wĩ mwana nĩkĩ barabara ĩno nĩ ya county barabara ĩno nĩ ya mũmbunge barabara ĩno nĩ ya MCA tucoke twĩke atĩa ndenda twambe tũingĩrie tucokererie rĩu tũkĩtũranie ciũria icio ithatũ gĩgĩce gatũ ya rũgongo tucoke rĩu nĩguo nĩho tũgũkĩra tũranie gatũndũ nĩho tũroka tũkũhĩtĩria gatagatĩ atongoria twathurire mũndũ gwĩtwo Soro mũndũ gwĩtwo Mang'ũrĩ mathiĩ kũrĩa rĩ Wanjikũ githĩ ndokĩrire nĩ mokĩrĩre acio na magĩthiĩ na magĩthura mũmbunge ĩyo nĩ bill of the highest bidder na magĩthiĩ na magĩthura governor in fact he kĩndũ kĩmwe kĩmakagia ta gũkũ Kiambu tondũ wa rĩrĩ ndĩ wa Kiambu kuma governor nginya MCA wa gwakwa othe mokaga na rori ĩmwe ya UDA no rĩu rĩ bara nĩ ciambia gũkinya gũcoke tũranie mũthuri ugire nini tabwa wili wakipigana haya sisi ndio ndenda tũge twĩkĩre gwa kahinda ka ndĩke mũno ndũkariganĩrwo mwĩroreri ũrĩa andũ megwĩtwo ti kana andũ megwĩtwo Atlas Mabati nĩ kũririkanagia ũhoro wa kambuni ĩno ya Atlas Mabati magũkorwo na warũirwo barabara-inĩ ya Kamiti Road thutha wa kinyĩro kĩa Rubis petrol station nĩguo kwĩra kana tũcokerie nĩ gũkũhe namba ciao arĩa ũngĩkorwo ũkĩaranĩria nao coke rĩu tũke tũranĩrie ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria aya aitũ twathurire rĩ tũracokereria Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria
rimwe through gutwara arwaru thibitari gwakira cikaro kuhe andu irio guteithia ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi nyitana na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a life, trans uri murimi munini na ni ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu mũthingiti yakuhe mweke wa kumenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana email nĩyo sales@lookuptv.co. ukatutu na tutirithanie hamwe amu ndogo ni makinya. Haya, nitucokereria mwirorero wa Muthingi TV na tukimo kuria duka-ini gwitigira ati no wagithi na mbere na kumenya maundu matiganite. Na riu turi duka-ini ndoka gukumenyithia uhoro wigie riu andu angi moikaine ta Builders Point Hardware na makiria ria ona umukoragwo kuri mwena wa Ruiru. Gwina thukuru wikaine ta One Academy handu wikaine ta gwa Cairo. Andu aya moikaine ta Builders Point Hardware makwendagiria indo ta marine boards indo cigwitwo steel kana nicio cuma cia mithemba yothe o hamwe na thimiti na thogora mubacirire na no ukorwo ukiaraniria na ukugira namba cio 0723521231 kana 0726 117343 nicio namba cio. Tugithi na mbere ni guthigi kumenyithagia makiria uhoro wigie andu aya no mbere ndaya ni twacokereria studio ni ndina mundu gwitwo Sorwa Mangu ndina mundu gwitwo Paul Chege na makiria mbeũ njithi aria turangithi na mbere na ukiaraniria na kuma na maundu matiganite na kiria tungikiuga ati ni uramati na makiria wa maria matu kana maria tungikiuga ati ni maundu megie uteti wa bururi wa Kenya. He ciuria turorania name ni gukorwo ndakuria kiuria kiu tutanaikiria ni ndakuria kiuria na makiria kiuria kiria tugukorwo tukiuga ati ni tukumurika gabiro abunge aitu na makiria aria magithuritwo ni amu iruothe umani ati ni tuokirire tene na makiria we wita Wanjiku uyokira tene no kiuria kana hihi ni wiganire na mubunge waku no utanaiganira na mubunge waku kitombe turania atiriri bara iria ciukaga gatagati riu ka bunge na makiria na magavana niki gicunga bara icuga kurate abunge matiranyura kimwe na magavana na magavana makoneka gukorwo mayukire na njira nene abunge na gwiciria andu aya eri ni matiganite. Karibuni sana once again na tuthie na mbere mundu gwitwo Paul mundu gwitwo Sorwa Mangu ni tuthiete wega ni gukorwo ngithoma feedback kuria mwena wa Facebook. Wanjiku ni ukirire tene disappointment yukagira disappointment yukagira atiri ngokogaga nyumba nini ishiragwo utuku I agree na ni horona mukenya asiragirwo ke utuku kwe maundu maingi muno mana toro bunge mamwe mamo ni urikanaga report yetagwo Dongo's report
ĩrĩa yahanaga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo land reforms. Na nĩ arageria maũndũ maingĩ mũno, historical injustices, KKK. Rĩrĩa gwatuĩkire rĩmwe nĩ gũtwarwo kũrĩa bunge, andũ arĩa mena interest ciao cia kũgitĩra mĩgũnda rĩ, nĩ mahotire kũgũra ambunge arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ũhoro ũcio ũgĩtuĩka ona nĩ wathira, twarĩrio ũhoro wa gender based violence. Bunge ũthiaga kwaria ũhoro wa Ndung'u report rĩ, ũhoro ũcio ũgĩkanjĩra ũgĩthira. Ũguo noguo gũthiaga. Ta rĩu rĩ, ambunge nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo mũno tondũ ambunge nĩ makoragwo na absolute powers. Thaa ici MP mangĩoya rũciũ mwekĩra inyatha, manyitane mathiĩ bunge na mere president rĩu kwanja warĩa gũcaina watho ũyũ ũndũ ũcio nĩtwaga kũ-impeach, ũndũ ũcio mwekĩra inyatha mũtingĩũria kĩũria. Ndika ndo anyita powers iria ambunge nĩ makoragwo nacio. Ta rĩu thaa ici rĩ, mawatho megiĩ igoti marĩa mahĩtũkĩtio nĩ bunge na marĩa me bill-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrarehe rĩu thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ moru tondũ rĩu we thaa ici angĩkorwo ndĩ officer wa KRA ingĩthiĩ gwa Safaricom ndĩ identify ndĩna all constitutional rights cia gwĩtia transaction ciaku ciothe cia M-Pesa, bank statement cia ciana ciaku ciothe cia mũtumia waku wothe na anybody related to you nĩgetha tũmenye tũkũmwĩtia case igoti. Wanyita na pasta icio rĩ, ũngĩhe thirikari pasta icio rĩ, issue ya insecurity na data safety rĩ, na citirĩ ciarĩrĩrio wega. No ĩtarĩ thaa ici nonaga nginya data cia Safaricom nĩ irikagi, ũkona andũ mambia gũtũmĩrwo messages na gũkarigĩkana atĩrĩ data yarĩkia atĩa. Rĩu ndũngĩhota kũhe mũndũ officer wa KRA powers atĩ no ahote gũkũ-investigate ũrĩa wothe angĩgĩbatara girlfriend yaku kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ aragũ-suspect nĩ ũrathaka na mwarĩ nĩ egũthiĩ kũrĩa etie record ciaku. Wanyita tondũ no nginya tambe tũthondeke maũndũ mangĩ tũkĩhĩtũkia mawatho mangĩ. No rĩu ambunge makĩgũrwo nĩ magĩthiaga na makĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ wa gĩtagwo finance bill. Ũma nĩ atĩ finance bill ĩrathondekwo nĩ mũmbunge ũgwĩtwo Kuria Kimani ĩcoke twarĩrwo chairman no rĩa nĩ Ndĩndĩ Nyoro, ĩcoke tĩmbũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Anthony Kimani wa Icũng'wa. Nĩ tũrauga ũhoro ũyũ nĩ bill ĩyo kana nĩ ĩkũhinyĩrĩria Wanjikũ no ĩkĩmũhinyagĩrĩria andũ aya atatũ maumĩte gĩcigo kĩmwe kĩa Mount Kenya. Tũbe tũkĩhae mũndũ gwĩtwo Paul. Nĩ tũthiĩte wega Paul, tũronia ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria aitũ, ona tũkĩaragia ũhoro wa in general ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa bill ĩno ya the finance bill ĩrĩkĩte gwĩkĩrwo proposal. We nĩwonete na tithoni mũmbunge mũgakĩrũgama agakiuga atĩ gĩtũmi gĩthĩ gũkorwo tuongereire mũgate ti kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ mũgate ũyũ nĩ ũrarehe kana mũgate ũyũ nĩ ũrarehe kĩndũ gĩtagwo diabetes. Na ũcio nĩ mũmbunge ũthurĩtwo nĩ andũ gĩcigo kĩngĩma gĩa constituency na nĩ aheagwo kĩrĩa gĩgwĩtwo NGCDF. Atĩrĩrĩ ndĩronire mũmbunge ũcio kĩaria aria ta mũndũ wĩna bipolar tondũ mũndũ wĩna bipolar tondũ arakinya andũ akaria ende aria ũhoro wĩna hakiri tondũ ũgĩkorwo nĩ hakiri ciaku ciaria mũndũ ekwenda no gũkorwo programĩtwo rĩu mwanake wakwa nĩ meka IT nĩ maprogramaga system na system rĩ garbage out rĩu nĩrakinya handũ garbage in mekĩrwo garbage nĩ thirikari ĩrĩkuo rĩ agĩthiĩ kũ garbage out yario kĩũria rĩ akona akena rensi agatukania hakiri tondũ ũrĩa we areciria tiguo areka atĩa arerwo atĩrĩrĩ ũngĩ finance atĩ mũgũrĩ ũndũ ũmwe and one thing I'm with finance na orĩra uruta mbeca mũhuko wa andũ rĩ you just do something called disposable income na thikĩrĩria na ngĩrona na magoti maya mokĩte magoti maya meho mahinyĩrie mũkulima wa Mount Kenya na thikĩrĩria mahinyĩrie mũkulima wa Mount Kenya na ũrabenda ndakwĩra atĩrĩrĩ mũkulima Mount Kenya mũrĩhĩ igoti wa Mount Kenya no ũtwarĩha igoti ĩgathiĩ gũthomithia andũ na gũkũ magathiĩ gũthomithia andũ na gũkũ mathiaga nginya kũgaĩrwo mbeca cia ngiri 40 ciĩtĩkio na ngiri 2 nĩkĩ tũnyithĩka nikio gũkwĩra atĩrĩrĩ this is it mũkulima Mount Kenya rĩ nĩ hinyĩrĩirio mũno nĩkĩo ona magĩthiĩ nginya wĩra kwĩna nyamũ na gwĩtwo Limuru 3 nĩkĩo andũ nĩ ma sympathize na andũ arĩkũ na andũ aya because ona ngĩrehe manifesto ma thirikari uge thirikari no ũrĩ hana thirikari no ũrĩ njega ũrĩa tũgwĩka no mũhuko mũndũ nĩ mũhũtu nĩ rona atĩrĩrĩ kuma rĩkwa rĩtwarĩ na thirikari ya mũgathe gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ kana atwarĩ na mũndũ gwĩtwo gwĩtwo Kibaki rĩ nĩ marora makona atĩrĩ na hena ndi ona wĩna kanua kega kanua maguta rĩu rĩ what is happening na atongoria Mount Kenya nĩ magarũrĩtwo nĩ kĩĩ nĩ magũrĩtwo makagayũkanio nĩkĩona
to athiko watu no go kathoko no thikaria na ruo tatire fundi ne kon mafundi no contractor ara ti contractor ne o kana kio kitagia kio geo kana katapira ugeo kana hema makiro atiro haki ne ko ni kokose ya mutuguri mu Kenya no ti right place no anyita hadu ne kio not you there saka make it but ne tugu ma hanyira dasira no anyita but the problem to ko to no mo Kenya ni the problem we have in Mount Kenya tero moto go to James Oregari laisi ne governor na ngene buge atari ginya nderu laisi sia akimenya nderu laisi sia kwa agitoka akikore gisia horiti ari buge so ne muri experience no Mount Kenya ri atogo itema gema thia ko hengera na gikatia makauma tero muri to Oregari kule buge ri ona wano no de ko menya atiri ro ni ya kana ndura ni menya kenya kiraria ni ma umota go focus issues sia do yani kiredi laigari I want to ask is one of the most powerful politicians we have in this country karorero wakero jaru kare jaru ore kasi mera ari kama igana nyingi kege uwo ona mera ti nyingi uwo na they are around 1 or 2 million no baba is so powerful niki todo hiki ero ita kwa tiriri makimohero yote ya baba ati baba akeri ari ko yuka Africa ni mai kati ya ari nikena ginya baba yuka ko furi ndiri ginya akagoria furi mai yuka furi anaja yake gani ugo agira red carpet niki because the leader say mono ori ari mo gani kasira kana magira on the making like so the problem we have asa we Mount Kenya ni tu yegi to muno to ni ndira kwira ore no to le to kuria o to agoria Mount Kenya yo no re mararia Moses Kuria ari ori kwenda ari batari Moses Kuria ni dabaita ori matari ori mwana de nyoro ndire matari mwana muto na muto ngi thwa kasagua kemanyo hizo mwa na kemanyo tanete na ndume gutoa risi wa thika na togoria wakata togoria abuge Mount Kenya ri taru wathi muno re haria taru ri we muthenya ogiri why na musamani wa minister wa transport na togoria Mount Kenya wathi ginya mutogoria ginya wena hena musamanio wa ko ri fafasi ya bure atiko mo bugeta guthie musamanio ati degothie mo bugeka akatoa musamanio wa fafasi ya bure ko ndora support yariko wara mundu ucio kwani mundu pio nayo weruga ju samura agito nita mwana ndio wa samura mwana agito ko thukuru because ati togathi ko ri maendeleo yori degothie musamanio wa maendeleo kwa hiyo uwo tuke haha mundu gwitu soro twagianira gwaka thoko ni ndaguthurire ndienda kumenya thoko no gwaka wita mubunge ni we gwaka wita governor no gwaka wita MC kana national government bishe wa mionirie ate yakure mwena wa thika twambie hau wa mbere andu acio mararwa uhoro igie thoko especially arĩa me thĩinĩ wa national government kũu nĩ kũrĩa morĩte njĩra tondũ katiba nĩ very clear mandate iria ihete county government na mandate iria ihete national government toguo arĩa nĩ andũ mamuĩte na ngoro ciao kuoya katiba ya Kenya makamĩkũnja makamĩikia dustbin-inĩ ma execute agendas ciao na ngurie ũndũ wothe ũrahapeni thaa ici nĩ engineered wĩna purpose rĩu ithuĩ tũrona thoko no kũrĩ andũ rĩngĩ meharĩirie rĩngĩ makona rĩngĩ wa matangire position ĩrĩa arũgamĩte rĩ nĩ aragirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno meko atĩa makinyanire access rĩngĩ nĩ national government yako tondũ ũtongoria nĩ resources anyita tuko atĩa ku access okorwo nĩ dam icio ciĩ Kiambu tuko atĩa ku access Masani tuko atĩa ku access Kahũa akorwo atĩrĩrĩ wa matangi mibia amasumine na mĩgũnda na kĩ nĩ ĩgĩtwo amatangi akĩaria on several occasions akĩaria ũhoro wa ũrĩa mĩgũnda ya Kiambu county ĩrenda kũywo nĩ andũ rĩngĩ magĩake affordable housing magĩke maũndũ mao hakorwo rĩu hena mũndũ ũrenda rĩrĩ nĩgetha tũngĩeheria amatangi thĩinĩ wa leadership ya Kiambu nĩgetha twĩkĩre puppets anyita twĩkĩre andũ arĩa megũthaka rwĩmbo rwitũ nĩgetha tũhote ku access resources iria twĩna bata nacio na andũ arĩa makerwo atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ mũtihota gũcoka itĩ cianyu cia MP nĩ tondũ Mount Kenya kuga mũndũ acokete ke MP nĩ kwa rĩo ũndũ mũritũ mũno makerwo ĩkai atĩrĩrĩ horai governor wĩho mwĩ ma MP mũgai mũikana mwanyu gĩtĩ kĩa governor rĩ nĩ mwacoka mũgane Kiambu county we ukĩrwo we ithuĩ kiumĩte kũrĩa Gatũ North we nĩ twakũgera Gatũ North na Gatũ South we nĩ ũrĩ collector revenue kũu we nĩ ũriunagĩrwo mataha marĩa makĩonekana aku gatagatĩ-inĩ na no magi unite no mathagathagie kĩ rĩu nguga atĩrĩrĩ thoko na process ya revenue collection kũringana na katiba ĩrĩa twĩnayo nĩ mandate ya national government tarĩu thaa ici MP wa kwanyu rĩ angĩrwo kuma rũciũ national government and county government ndĩkũhota gũ collect kĩndũ gĩgwĩtwo parking fees
erwo rucio thia collect parking fees angiambiriria nako no hinya wambere ndena system ndena database ya kuga ngari ĩyo kana nĩ mũmemba kana ti mũmemba no akikuyu ndari nginya rates cia kanjũra cithiaga toguo njuge icon nĩ thoko nĩ ya gũteithia mwananchi rĩ nduĩte governor umwira atĩrĩ tondũ we nĩ ũrĩ manager ithoko no ũrĩ collector revenue rĩ tũgũpatina na njĩra ĩno twakĩre wananchi thoko mateithĩ no rĩu rĩ andũ a gũteithĩka mambia rĩu nginya kũraga amwe rĩu amwe thaa icio nĩ ahũrĩre ndathi nguhena angĩ marathiĩ kũ tondũ rĩu rĩ na nĩ hekũgĩa na rĩrĩ ũrĩa ingĩhoya niĩ ndĩ ta mũikari ta wa Kiambu tondũ maũndũ maya nĩ moka nginya matũ affect nginya ithuĩ enyewe hagĩe na andũ mangĩtũ interpretera watho no ko rĩngĩ ma MP maya matirĩ maragĩa na ũtaũku wake rĩu rĩngĩ kwĩ andũ magĩtĩka gĩtari mũnene mũno gũthoma maũndũ no akĩmenya nake Wanjiku nĩ akorwo na responsibility ya gũthura mũndũ kũringana na ũrĩa amũĩ kana kũringana na ũrĩa ekĩte no na rĩu Wanjiku rĩ arahũthĩrwo rĩu gũtuithania watho na nĩ watho very clear tondũ rĩrĩa wĩra andũ aku ndirĩkie mahiga na wewe ngia gũtarĩ rathi rotha mũndũ rĩu wa kaũndũ kanini mũngĩ solve thĩinĩ wa office mũgatwarĩra wananchi mamũtuithanie haya na harigĩrĩria waragano ĩkĩrĩria tũgera cia Kiambu rĩ nĩ kũhũthĩra mĩharo Kiambu hena atĩrĩ politics ya Kiambu kabanjagia manu nyinyi yakwaria manu tondũ ndakwaria atĩ mũndũ ũkĩngũrĩte Wamatagi na aruta wĩra Wamatagi na kĩte atĩa anakorwo ndaruta nĩ arageria gũkompea na Ruto na Kabogo Wamatagi nĩ arageria na tũgĩthiĩ ũria ikaria a Kiambu ũria ikaria Kiambu tũthiĩ na kũrĩa Gatũndũ kũu icagi-inĩ nĩ hata kũhe ciari basarĩ ndĩigua Wamatagi hena maita maigana matatũ rĩu rĩ atũkũria na Mount Kenya kĩndũ yakwĩra nĩ kĩndũ Mount Kenya mũno tũcagũra kaimethio kana tandĩraria ũru thoko mũmweta konsora mang'uga rĩ thoko yakagwo nĩ thoko nĩ mandate ya county government which is very clear thoko nĩ mandate ya county government no tondũ nĩ maramenya Wanjiku ndoyo ndũ nĩkĩo ndakwĩra what we should do we are supposed to bring something called revolution ithuĩ tũrĩ mũthĩ nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ andũ nĩ maramenya watho ũrĩa ũhana gũtirĩ generation ĩngĩ ĩgũtuĩka ya kũhĩngĩcwo makanyitana ambunge a Mount Kenya makarĩha ndege makarĩha ndege na rĩu ũrĩa na niĩ kwenda baba cia Gatũndũ ngwĩraga ũrĩa cikũ cihana ikũgĩa na mĩgũnda ona nĩguo tũrera cikũgĩa na mĩgũnda makona magoka makakũira thoko nĩ ya county government kĩrĩa no thoko nĩ yao nĩ county government na wao meta national government matriketie hana mĩgũnda andũ makabaga mabatie gwaka county government gwaka bara ũrĩa county government gwaka ndĩbana na ambunge megwĩtwo Kagombe ambunge megwĩtwo Kururia Kimani Icũng'wa mũmbunge ũyũ wa thoko wĩtwo Alice Ng'ang'a mekũrĩa togo mamanyitana na andũ mathi kũrĩa kwa mekĩra makaheana basarĩ kana magatetera barabara rĩ maga kũgeng'ana thoko ya Matangi thoko ya MCA ndari basarĩ arĩ hera nayo ateithie gũcoke MP na basarĩ yake basarĩ cio basarĩ marĩ arĩ mada gũthiĩ kwa mũmbunge ndio ngĩthĩka mada kwa mũmbunge thĩka rĩu nginya makoraga nĩ rĩu ũcio nĩ rithathi nĩ tũĩ nũga ikire rithathi nĩ kuonekana mũndũ ũgĩtoka Kagombe akĩruta rithathi hau akĩra na mũndũ kĩũria rĩ aumĩte Gatũndũ atiga Gatũndũ akaruga hizo makaruga magathiĩ kũraga nako ici ya mũciari njĩra andũ athĩka rĩ ici nĩ maũndũ cia gĩthika ĩmwe magĩcanga basarĩ ndakora nĩ mũndũ wa basarĩ kama Mount Kenya ici nĩ manjia gũcanga moya mũndũ ndakora atũire tũthakĩte ũguo ngĩmeta imene tukũ na nĩ atũ mũndũ gwĩtwo Coro haha nĩ tũragwĩtwo atongoria na ndaigua mũgĩcokera maita maingĩ mũkiuga ũhoro wa barabara nĩkĩ kũrĩa kwanyu tarĩu kũrĩa gwitũ Gatũndũ rĩ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno wa barabara na no nyende gũcaria ngatho mbunge ũrĩa tũrarĩ nake gwĩtwo Wanjiku wa Kibe Wanjiku arĩrĩria barabara nyingĩ mũno thĩinĩ wa Gatũndũ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ third world country gũtirĩ barabara ũngĩarĩria thaa ici rũciũ no akorwo thirikari ĩkoihũrĩtie mbeca makũmbĩ ingĩ ona barabara iria cirakwo thaa ici ona teo ya kuma Thĩka thiĩte nginya flyover icio nĩ barabara ya Wanjiku wa Kibe matigire meka atĩ no propose na tarĩu ona kũrĩ barabara ĩngĩ Wanjiku wa Kibe atigire aka ĩno yumĩte kuma yakĩrwo ũguo Ndarugũ kũrĩa mahiga-inĩ ĩgathiĩ kaimĩrĩra na shortcut ona nĩ kongerire rũcinĩ nĩgetha ndĩgĩkinya no rĩu ngora thaa ici barabara cia Gatũndũ ũrĩa rĩu cihana ũru biũ
na aikari atu matigeria kwari horo wa barabara icio tondu mangeria tu kwaria hanini uguo tu irumiria matunganaga nacio no amaru mahende riu ekende gikuya kurota rekere tu koririe horo wa barabara ya Makoi yes getagwo Sara Sara era sowe arogamie mbura barabara na igwako muthenya ucio ungi ikari rowera sogu arogamie mbura barabara tukamiambia ma gikirigwo ru mai mundu abe ahura ndoro ruciri no so kwa ambira soso arogamie mbura na obviously ri ndikira mundu na soso ahinda rugamagia mbura gikirigwo tongo hende gutauraga ni soso wakorogo ru morto mazi mathi na mbere barabara cia Gatũ North ri sina mathina maingi muno tondu kuma riria Wanjiku wa Kibe eherire kuri mbeca cietagwo cia kera cima kindu milioni 60 o mwaka nigetha mwake barabara yes na barabara iria ciabatie kurikirio ihare Wanjiku wa Kibe akinyire mbeca ici cima ri cia divert cigitwarwo wadia ya Githobokoni kuria muthuri oimite no na bado to njega tondu tendering ya barabara ithiaga atiriri ni mu propose gi barabara mukaiga barabara ino kuhuthira milioni 10 ndema yes engineers ri moka ri ni mapraga tenda yo na kuringana na watho wa tendering ni ithiaga na ure wa tenda mbeca nini ri no na ure iga ne kumeka na mbeca nini ikuringana na kilomita nake no ubati kuhe mbeca ire barabara yo mbeca ici aiko ni barabara ya milioni 10 ri mugota guga through tendering process muona engineer ko muthondeka na milioni 7 ni munukagia milioni cigana ithatu mbere ya ndo ucoka treasury ri ni mucokaga ho mukaiga atiriri to barabara fulani ri onoko no to county government ri ketuteithia no to correspond na county government to makire barabara ire to fix barabara icio no thaici ukoraga kwina bara ya county government to wa mbere na matingota go correspond no uria barabara icio cigwakwo barabara iria ciakirwo ni gwitu kule gwitu Gatũ North ri ni cia kundu tagwo T-zone ni kuria gacege na kuria kwa Macani dini wa T-zone ri ni hari kiru tagwo T-ses T-ses ri taru Macani ni maregagwo levy ya lego ri ni fati gukorwo ikirehabilitate barabara icio cikavetwo niki ni Macani ruhagire na duplication of priorities tondu akorire mbeca cia ri o kuria kwina T-ses ri no gwacokire gukiaroketerwo mbeca ciake ciakera no nitha haya na ni hari ingitego ni ukuri nginya coffee ses no ru kahua ri gwitu Gatũ North kamiro githira to wakora barabara cia kundu taruta Mang'u nyinyi meta Mang'u ward he barabara nyingi muno ciana tariu onaga barabara kare haku mahali akang'o uthigo ukireguo na mukurwe barabara ndamegerire hindi ingi yandiriria Wanjiku wa Kibe athireko na no ndimwira acoke muci ciana ni iramumisi haya tondu cia ihana uru muno ndare batokiaria ri tukiaria mari niko bathoria ma aria Gatũ North na mahite ma tukothoma Gatũ North ri na tukwatwiciria muno ri tariu Gatũ South macagura muci skuli ya time ngino na makirwo tondu mutongoria mwega muno wetagwo Wanjiku wa Kibe na Wanjiku wa Kibe we compare ora twina ketha ici ndungi compare na Wanjiku wa Kibe ni ageretie baka tauni ni njuga kona ngithoma Wanjiku wa Kibe aete basari ya 15 ni tondu ndari muto wa Jambure fithi akwa 12 ta imagine basari ga ndihira ndaigua gatigo ndaigua ta state ile go Seattle ni Wanjiku wa Kibe alikuwa na Wanjiku wa Kibe ni ari mwega muno wa mwena muno ruri but that's all the issue ya fara tugusiga tasokora kururia ri ego so the issue yake ya road menace no mayanga mwana kireta wa soroma ngai haha ni gukwira ayuthi Gatũ North ni mamire kina wakiagethi muteno tondu akiri matani ya gitu na gutikire network ithe toria kuria hawa barabara tau ndamurie barabara manga ithe tiro ngui ndoria ni wewe ne gukwira na tisikiri zote zi haha toria kururia manga yo barabara si tutire na uru because we want to hold our leader accountable mutongoria uto kururia tamurie wa barabara manga ya tuga tutaginya ngui akorethi ko ngicoguo na ni evidence ya no dia bamuria ku barabara yake kana ni account government barabara ndakorire MP no ne kirita national outlook nene tubika tumusagura tutigetigirwo kana tukira ni guteithĩrĩria barabara cia county na ni korwo cia mugunga barabara ri isavagi mwananchi correct
whether it is a county Oh, designated yes, road yes. or a national government designated road. Na niko ndakwira atiriri through correspondence mugota kugera the correct tendering process musave mbeca citagwo savings. Yes. Andå kå icokia gwakera rä nä mugaga atä rä rä ona government gabarabara yaku maha haha gä kä ndå rä kaingä ra kä ndå secondary gakä rä u gatå rä kä irie kanyitana na karä ka nyamang'ara rä na nä kilomita rä ngä ta 10 rä he mbeca twahota gå save rä no tå gake no nä rä nginya iria ciakera iria cigiaka hendå gatei-inä haha andå etagwo gatei barabara imä te kanda komå igathiä nginya gatei magaikuma kå ria cagå ona ndä rä gatei ndäreka atä ndärä acoka but the problem we have with that that will somehow better but barabara gatå no thirä nä tå kå rä mpira tå nake na tå tiramå hå ra gä ciaca because nä njä ra yuthi atä hatirä bata gweterera tå kahå ra kå rå ria tamu ya må ico rä arathiä wanjikå makaunti thaa ici nä ngå raga akä ngä ra å guo kå rä ria ndege-inä kå rä ria ndege-inä ngora barabara ä no tå na yakuma kanda komå gå thiä gatei ä yo nä ngeka atä a nä ngamä aka no ingä rarä ona kå ndå kå ndarangaga icio ndakåria atä rä rä kagatå ndå caå ciakirwo atä a kagatå okorwo ti yaå rä kagatå ndå ciakirwo rä a må cukuri arä kuo na rä the problem is twenda må tongoria wä rä må tongoria å racagå rwo må tongoria å tarä wa mä nyonyo må tongoria racagå rwo andå mekå andå mengorwo ti må tongoria racagå rwo kå ingä ra kwä ka atä a kwä yethera horera hau solo atongoria tuga to held account makorwo me held very accountable public scrutiny na nä protected nä mukoragwo na kindu gigwitwo public participation ya kugeria kwaraniria mathina maya mothe hindi iria marahandika tondu nä mogwo nä gukorwo na kindu gigwitwo public participation turania atiriri tuna thina ng'ania nake amwire atiriri handu hanini ambe ndimwakire barabara gitombe tutagikire thoko agiko ti uguo ri gitombe tuheane basari kana undu ta ucio nä mwika public participation na tongoria kura nyumite ri ndona ine public participation tondu ngorire atiriri ugenda kuria tugondu ri amba tugayanie getha ukara kemwe no ri ati kumenya kana ici ingĩ nĩ cireka nĩ cirario rĩu reke njoke hora barabara he barabara yatigĩte ya lombeo nĩ Wanjikũ wa Kĩbĩ yaimaga kuma Makwa igekĩra rũĩ rwa Karĩmĩno harĩa Ndurumo-inĩ igathiĩ yambatĩte yaimaga Gatũkũyũ ithiĩ yambatĩte Makwa na barabara ĩyo rĩ ona kũratuĩkire Safaricom Foundation M-Pesa rĩ nĩo marenda gwaka barabara nĩ yake reke ndĩkie no rĩu Safaricom rĩ matirĩ na resources ndĩna mandũrĩ wona tractor ya Safaricom ya gwaka barabara no kĩrĩa mekaga rĩ mokaga makahekera mbeca anyita tondu Safaricom wĩra wao nĩ credit na M-Pesa matihora gwaka barabara they don't have road engineers barabara ĩyo he contractor wahetwo gwaka ndaraca ĩrĩa harĩa Karĩmĩno harĩa heko na Ndurumo mpira twĩnake thaa ici rĩ gwĩtuĩka nĩ magĩa na conflict tutikwenda o preempt tuge conflict yo create ya contractors agituika uncomfortable guthi na bena project na akihera yes na in the process ya kugucania ri tigoru nginya mbura yagithie yeha na nĩ barabara ndĩngĩ yako kwĩna mbura ĩno ĩratheria ndaraca njake ĩrĩa ĩkĩrĩ under construction rĩu rĩ stand off ĩrĩa ĩho thaa ici rĩ ona tigorwo igĩatũra mwananchi angĩteithĩka from my own perspective ni oria mundu fulani angeteithika at the expense ya mwananchi tondu taru ona guthia atiriri Uhuru tamu yake ya mbere ni arutire wira muthaka muno thiini wa bururi wa Kenya tondu niguo atwakiire nginya SGR niguo atwakiire outer ring road wani uririkanaga wi haria Allsops ungiabatanire kuingira airport wi hau Allsops ithaa 11 nuguthio maya ngai wahothaga ndagĩka makĩria ma mathaa matatũ nĩ ũndũ wa mabathi maya metagwo Muina kana metagwo tema mathiaga Caltex na Umoja Uhuru agĩũka akĩrĩkĩria project ya Gĩbakĩ ya outer ring road na ũthirie blueprint ĩrĩa Gĩbakĩ acorete barabara engineers a Gĩbakĩ macorete Uhuru agĩthiĩ na mbere na port ya Mũbatha na gĩũka agĩaka nginya SGR tondũ nĩkĩ ũtongoria ndũcenjagia andũ nĩo macenjagia Tari Wanjikũ wa Kĩbĩ rĩ nĩ arĩ na methodology njega mũno ya kũheana bursary na nĩkĩo wonaga ona ithuĩ tũngĩagerire kũmũ-challenge na ũhoro wa bursary nĩ twatũnganaga na resistance na mũndũ magatwĩra hey hau ha bursary ndũkagerie gũ-challenge Wanjikũ wa Kĩbĩ hau sawa haya reke ndĩkie MP ũrĩa wĩho thaa ici rĩ andũ oke
athi na mbere ame improve no he uria ongiona yes ni initiative ya mundu not to improve hanini to be more efficient okire kire system yake njeru ya basari na rubu thaisi ugithiga tondu no thi tiga kwa njeru basari ya mahianite ya mbere ya ina bara nyike muno nune batara riri onoko ni twa shift powers ri mutongori uria weho ri akanyitira kioneki kia ucio ndura ari ho atiriri mundu gwitwo Paul ni muragwita muno mubunge wa Jiko wa Kibe ni ari ballotini ya mwaka wa 2022 ari ballotini mwagire kumuthura niki mwagire kumuthura niki akoni akiri ballotini riu tumenyete ni kuria turerira good koguo mahita wandu kwa Kibe maango koguo ni wega atiriri mundu gwitwo ona tita hawa iru tutinda muno utugia atiriri ni murerira ni turerira koguo rumenywe ni turerira muno turerira mundu uria wegete-ini ri no setagi mindset ya andu aria magacagura na hindi wengi correct tariu ri nona mbeu njithi ndina mani ingitie mandugame giti kia MP Gatundu North ona ndingiona kura tondu already andu nimekirio mentality andu aya anini ikariri nini kumuhe giti kia MP ni thira munene muno kumathokia na ni horu ri okay tuthiaga tukigaruragira tukiexpect atiri uria gukari ni akwageria maundu Wanjiko wa Kibe ingemwe scorecard yako ari maybe ni scoreete kindu ta 70% ya modu mara tu expect MP akorwo agika correct no ri from a technological perspective to ni ndikire modu ni megi software engineering he modu ndonaga ni atigaritie gwika na ni moru uyu ato promise teru haha u atigaritie ri no to utoka kurikire bali umesema shule Wanjiko wa Kibe ndoga ali sawa modu ni mabasari na ali sawa modu ni maga thukuru bali tayo ya bero kiro thukuru ya public tayo ya bero kiro thukuru ya public ya Gatundu North yake to Wanjiko wa Kibe na riuri na ginya thukuru cia thukuru ira ndatha munyi yetagwo makohore ni ngama ndathi ya ginya ngari yo ni ndutu ngothe thukuru de mutheru ngoma ko ndeto ni ndutu to kazi kile kiaje ku na Wanjiko wa Kibe kira Wanjiko wa Kibe kinyari agithondeka irathi cio cikiagira but you see andu Gatundu is ni county njega ni wadi njega kwina mbura kwina kahwa ari no komo yatiriri if you can solve the road network modu mitete katia ona basa igia basi here muno tunafatana cio no gaba tuthoreke barabara ri ikora mitone ya katia ni munene wi Gatundu ni barabara tondu riri witore teni ndimuri ma mikrofia na ndadi kofira kwa teri ni ni ati ndutitegeria mai ona mboga ya Gatundu North wa hare ndutitegeria mai tondu ni it's a cool environment so we very much new ona Wanjiko wa Kibe kite mundu baya mothe ri na niageretie kurombe barabara ici no tondu tamu yake gethira ndakoretwo afurufiru nake kuria gioka akigwa barabara ici ni guthondeka ri so people thought kuria ukathondekete barabara iriku na problem yari na andu ngoro-ini ciao ri yari ki ni barabara but no kuria ngirari he is not able to solve the issue so na ni oni akokuwa atiriri Gatundu North ni goyuke the first thing na ndira murata ko ha muno uyu murata we bakwa witagwo Zoro wa Mangu na Zoro wa Mangu kile kiteri ni ajire gute ona iro is my mentor ni agete muno ni ajire gute ito ya Gatundu North tene muno so this is it tukwenda mutongoria uranya kire katia ale kirathi na mbere na menye wito na ndaigu andu magiteta muno tondu mathurire mutongoria gwitwo kuroria na makimuthura no koria giko gucera gwitu ri ta imagine koria giko gucera Gatundu North to gari yake ndakwenda gari yake yathiitie thukito na nera auka akomba akahedukira mai agacoka gekati I'm not saying digoko komboka na ndege ni uru but at this time ri tondu resonate na ithwe na ndamwageria thaisi no ena time thaisi ugitara it's ena miaka ire tikarite agioka gucera watu na ndu maakara muno tondu agioka gucera ri agioka gucera kwa mwanake witagwo Zoro wa Mangu ri agioka gucera kundu gwitagwo Kanjuku ri aroka na ndege to gari yake ndikigera ku na gicagura apromise tatu agioka watia so we want leaders who are focused who are people oriented and that's my say atire mundu gwitwo Solo ni turarira mundu gwitwo Paul tukauga mathina maya mothe na riu menyu nikio mwiho niki mureka tondu by the end of the day ni twaheana thina solution tutingetinda tukiuga ati kwina thina no muhaka tumenye atiriri inyuĩ mwihori twina Solo wa Mangu twina Paulo twina andu aria angi othe maratwirira haha niki mureka what are you doing okay taruni hakwa personally ngoragwo thĩinĩ wa field ya technology correct I'm a software engineer by profession
na nä field itangä matha ici to nä sustainaga na nä heaga mbeca ngera MP wa gwitå atä kwä ICT hubs ciatigire cia kuonea Wanjikũ wa Kibe na andå angä metaga wakongwa ibara marä ma MP marä a makäambätie no rä ICT hubs icio rä ciatigarä tie o kwipwo gwä kä rwo computer ciä rwo internet connectivity na tå maå ndå tå rä twagå tå ma nyamå ä no rä ä tuä ke rä ateithio no mathiä meke atä mahå thä re haya å kamwä ra atä rä rä tondå nyamå ä no ciho rä kotangä kwipwo nyamå ici ä ithuä somehow nä tå empower authi arĩa marĩ thiakä those ICT centers nä getha twagĩa na mawĩra na opportunities tũgatiga gũthiĩ tarĩu nĩ njathaga andũ nginya kuma Nairobi tarĩu ingĩgĩa na kawĩra ndĩrenda gwĩka ka software engineer to short contract thiaga gwatha andũ Nairobi whereas korwo twĩna ICT hubs thĩinĩ wa bũrũri andũ acio no ingĩoyaga na ngama empower I know where to get who but right now hatirĩ na communication njega between andũ arĩa technocrats thĩinĩ wa Gatũndũ North tondũ somehow our MP has been using andũ matarĩ na ũgĩrĩku mũno rĩngĩ for his own exploitation purposes no andũ arĩa rĩngĩ mangĩmũteithia rĩu okorwo rĩngĩ andũ acio nĩo ara consider members ciao koguo ũkĩũria hau nĩ tũrorania nĩkĩ mũreka Soromang'u rĩ ũyũ mũrata wakwa haha rĩ ũndũ tũngĩka nĩ ngonyera bodyguard tũmũkora harĩa no tũthiĩ tũtũ nĩ bodyguard ciake nĩ thimũ ĩrĩkũ ĩno nĩyo ndĩrahũthĩra ngageria nĩ ndo atĩrĩrĩ tara na gwitũ kahana atĩa ĩ no thikĩrĩria na no ndaria na thimũ nĩ arĩona na thikĩrĩria nĩ thimũ atĩ social media tarĩu rĩ motho wako gwĩtwo Soromang'u rĩ maũndũ mangĩ ngĩgeria kũũria na mũgĩrĩire rĩ tarĩu ũhoro wa ICT hub cia Mang'u rĩ ũyũ nĩ mũgĩrĩire na gathia gathondeka ICT hub irĩkũ icio so if you can communicate here and inform more people then they too have at suppose nĩkĩ nĩ thimũ ino na tũgathiĩ tũkageria gũkĩonia andũ arĩa matigĩtwo na kĩ na thutha na njuge atĩrĩrĩ what we need to do nĩ kwaga gwĩtigĩra na thikĩrĩria tondũ rĩngĩ nĩrathũkagia na ndikuga Gatũndũ North nginya kũrĩa kũngĩ wathĩrĩria mũtongoria ũrĩa wamwereria ũrĩa wĩna nake-rĩ akenda gũkiria tondũ nĩamenya kaũndũ fulani ndekĩte atĩa ndekĩte the only two thing what we are doing nĩ kwaga gwĩtigĩra nĩwona nĩ kwaga gwĩka atĩa nĩ kwaga gwĩtigĩra ũkamwĩra mũtongoria andĩkĩte atĩa ndekĩte wega na nĩngũtongoria ũrĩa social media nĩekire wega mũno nĩkũmugĩrĩria rĩu ndĩramwĩra barabara ya Kadakomu nginya kũndũ gwĩtwo Gatei tondũ mũgũnda witũ wĩha mũgũnda witũ thaa ici na kĩndũ milioni 8 barabara ũngĩkĩrora milioni cigana milioni 16 milioni 16 na ingĩkĩrenga kanyamũ kanini ngĩgeria tũkenje kũrĩa broti harũ iratake igũrũ no because I said politics wĩra atĩrĩrĩ in politics when your interests conflict with other people's interests choose yours na thikĩrĩria nĩ tũgũrĩka tondũ niĩ bangĩte ũguo ndikana Soromang'u nĩ akĩrĩ ũrĩa inũka gĩcagi kahũra mbica barabara-inĩ ya kuma Kadakomu gũthiĩ Gatei ngamĩhũra kaingĩ kũrĩa gakĩmwĩra no niĩ ndĩna thuti na nĩkĩnjugaga nĩ wanjĩkĩrĩte thuti ĩno yakwa na nĩ wandĩ gĩcagi ndikĩhota kũgera kũ but ndĩrenda kwenda thuti njĩkĩrĩte but I want to use that as a metaphor with a figurative language na thikĩrĩria na mũndũ wĩtwo Soromang'u nĩ athiĩ na mbere by the way this is a very great guy ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North nĩ ageragia kũhereria na nĩ kũrĩa ingĩ ramba kũrora Soromang'u yũkĩte atĩa akora Soromang'u gĩkugĩte kana akarora broka irauga atĩa broka nĩ iteithagia atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Solo mũndũ gwĩtwo Paul tũgĩũka kũrĩkia kwĩna future ya atongoria aitũ kana future nĩ inyuĩ okay the prospects ya future no njega mũno thĩinĩ wa Gatũndũ North na nĩho njugire atĩrĩrĩ tũgĩciria ũhoro wa mũtongoria rĩ na twambe twĩcirie atĩrĩrĩ nĩkĩ egũtũnengere correct Gatũndũ North ũngĩmĩiga thĩinĩ wa maabini ya Kiambu ume compare na sub county ta Limuru Kiambu county ĩkoragwo na 12 sub counties correct na sub county ĩrĩa ĩgũtha mũno thĩinĩ wa Kiambu nĩ sub county ĩtagwo Rari na nĩyo rwitũ Gatũndũ North ũngĩ compare Gatũndũ North na Ruiru ume compare na Juja ume compare na Thika ume compare na Limuru ume compare na Gabete ume compare na Kikuyu nĩ ũkuona atĩ Gatũndũ North ĩ kũndũ kũraihu mũno na nĩ rabatara mũtongoria dedicated mũtongoria ũgiga gũthekerera nĩ gũthekererwo mũno tondũ at the moment MP ũrĩa mwĩnake
ambia kugania ndikaro gabaringi ni ora kira ndendaga ni CV yakwa yandikwo ati ni ndacagũrĩtwo Gatundu North mundu ambite akaima Gĩthobokoni ndamba ndakwĩra Gatundu North niyo sub county ĩrĩa ĩthutha mũno correct Gĩthobokoni rĩ nĩgo kawandi karĩa kanini mũno thĩinĩ wa ona nĩ ndete Gĩthobokoni mũno nĩko kawandi karĩa ona gakora kura 11 Riwe ni mutongoria andu ao solve problem ile iho ndugu athekera uragathekera ukimbanyiria tena cio mokirire anacio kuya mo wone toro mahia hia gogo moke magucagure nigetha ukamateithia kunjanyia gap ino ya thika na Gatundu invite ugima we ugima go ikuhituke utongore hau goikwa agero muntu igira haria koheri haria Gatundu no thuto muci ona urigagwo kai ndetore wonaga Burundi na Rwanda siriganetie hau no ona ginya rira nginya hurukaga no ikwa so ingira kundu kungi mweru correct ranita no turaria mariganetie ta Juja na Thika ri is one and the same thing ogora Gĩthũngũri na Limuru ri is one and the same thing why is it that Gatundu North taru go example ya barabara yakirwo hindi no Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo giti ya president yaimire kuma Gatundu town Gatundu South kura Uhuru imite yokire ikirengerwo Kang'o o haria boundary ya Gatundu North na Gatundu South ikinyite barabara yo kuma Gatundu town gari inya no cihitukane ni barabara very wide no immediate waigira Gatundu North tondu ndiakirwo ona nduthi igiri no ciguthanire barabara yo cikeheranirira na nidi yakura horo wa ngano bicecio zote twina cio no ungeria ku address issues cia barabara yo eni gatha ona national government ikione ona giteithie MP witu uria mangi address barabara yo MP witu no wambere gukwira wira coguo ake barabara iriku which is very demeaning especially we mwana inchi koguo no bunge no tuge na kenera rumana no akurumana muno tondu okay na arrogance ile ni gweka open ile na muramuri na weno hetani kigo fulani na kiwa ni manini tongo ti mundu uri merciful goti mundu muge cooperate na haya atirire tukite guturekireirie mundu gwitwo Solo na mundu gwitwo Paul ni twaria mundu maya mothe na tugacoka tukorania wigitio witu wiha na makiria na atongoria ya othe na makiria inyu mwitambe ujithi no tukiranagia shuri icio Wanjiku ina responsibility inywe ni murataririe mukauga wega na ti mundu ndiratetera kana ti mundu ndirahe ngoga yake Wanjiku wa Kibini arutite wira gicunje kia 70 hari 100 mwageria kumurora ucio ni Paulo woguo no riu gitumikia we gukorwo ugithamira kundu kungi na nuona uyu no aguteithie kinikio kiuria kiria tungiga iru kirehagira Wanjiku thina tondu nuonaga nima mundu fulani no arute wira na njira iria yagereire no ni undu wa either ndramwenda number 2 kiama kiria okana kio ukaigwa ta wa mumena no ru wacoka kana thutha wa mieri turahura 20 months down the line riu ni ithu turaina rwimbo rungi kana no inyu muraina rwimbo rungi kiuria gia kana rwimbo ruru tukaina nginya ri ni kiuria githite na mbere na kurani nditha tuke turikiririe na tukombe na mundu gwitwo Paul ariria mundu wi hari ya mucie mundu wa kwirorera online umuthi mundu wi Gatundu North mundu wi gicigo kia Mount Kenya hari murugamire mwitambe ujithi muthia ari tugwika atia kihonia gitu kiha niki mugwika ni kurugama mukurugamai kana ni kuthi na mbere muguthi na mbere na kugiriria atongoria ya na Wanjiku hindi ria gukira guthurana ringi ungimwira atia tondu by the end of the day Paul Wanjiku no we determinant ya muthia riri bera go ne kururia takija no muyuthi na kwambĩrĩra nake na ndikumũria kũrĩa kũmena tumumenete no ngũmenya atĩrĩrĩ ethimo cũcũ anjĩraga atanahurũka ĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩkũyũgĩtie nagia itina athikĩrĩria gĩkũyũgĩtie nagia kĩ itina na thimo ĩngĩ cũcũ anjĩrĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ mĩgambo nĩ mĩrukĩ ya kĩ nĩ mĩrukĩ ya ngoro na rĩu oho ngĩkĩaria kũrĩa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aya magũthurire ntamire ndamũcagũrire na kanjĩra nĩ amũcagũrire tondũ na hope nake ni mũyuthi na kiareka ni athukiria yu taru kungirugama muyuthi ugira Gatundu North ageri kurugama na uria kururia kite agihoro tambo tungirumia tambo so nongerekia tamurigo wa ngo kururia tambo mendaga muyuthi ona kana gikatia taru akinya handu orio kiuria ugo hago kwira agakaria uruka yakora korio sigo kana ro tangui ndi muri atiriri ate this time nayo na tomuri sigo tutira muhura twenda eke tukikumunenia thaa ici ri eke maundu athondeke 1 2 3 ri
no wira tukothondekera no thikiriria no wira ni guthondekana haria akwe sawa riu ngori bimuratiri giti aheto gya Gatundu North tikite tikioneki na kwime thama gika atia magaki katika aheto Gatundu North na ndugu mena mwihoko nake ndima no being an MP of Gatundu North arode ngoro cia Gatundu North ile cia na mwihoko nake ati ginya kwa wanzu kwa kife ni acindaga kura acindaga giboko ni acinda wadi ya nyingire mwatiriri giti giki araira mwe agetha taki ni agetha tandu maciamia nake ndi maciamia gete inyana ki ndi mwatiriri ari ndu ga tondu mekinya hado home na ekuma gutire mutete kate tomba yari ayuthi atira mauti Kenya ndi mwatiriri gutire gukua ngoro kiria gutire gukua ki gukua ngoro na bũrũri wa Kenya is one of the best economy in Africa is one of the best economy in Africa and in East Africa ona wekiari mukiwa uri hando waku ngoro menye ko muyuthi we yuwa na bũrũri ungiri ari the waku ndi mwatiriri the best thing you need to do ni kwa gukua ngoro na tugamena ni kurugama no kiro mundu kamenya a new day a new dollar no anyita na tugamena hari na gigani gigage wa yatiriri tutige gutuika andu aguta hari uthiaga be the best person if you are cleaner be the best cleaner if you are software engineer be the best software engineer if somebody like me am a banker be the best banker at wazi customer service do hera customer cia kure you be the best person no anyita na kio turarugama tugaga kuria tikumuno tumudurite but he has an MP he has an MP ako the best ako the best MP that could have happened no na fejie narrative no tete na TV ya ndo mimi etoke zura mu buge munini re pero mundo go itoke mano isogwa ko mathuru ri ko mana isogwa ni na mentality zega muno na hotire go support kinyoko na isokyo maita meni matatu na kura ore go no majetie koria ati okoro mundu wa muruga rugo no nikireria tondu ira bitaga thuro roiro athura nothi no ni ndikyo ese no kwa ncire kuruga ndi mundo no githio no thieramu guthie Mombasa guthie ko giko no kiriko no kiria neke maundu mega Gatundu North acenjie Gatundu North na Gatundu North athie onakora yathi kuruga mako ndira mukana niko aruga maharia timenyana yake karia kana ndege cio bukara cio kana kile karia agwa ni ndade mo yuthi rete Gatundu North kero reka ona na gakatha ko kama city hub ge promote yuthi ngana ona athi kuria wira wake katia ukamu na ndimwe andu mahigaga mundu gwitu Solomon gutiga kurikireria